Aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ũtware mwe kwa nginya mũno wa studio nĩgetha cemanie na mũndũ gwĩtwo ndĩrona nĩ Njenga Mike Njenga. Njenga kũhana atĩa? Njenga nĩ ndĩratanya kwaranĩria na nĩgetha ngũtigĩre mwaro. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wothe makĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ mahana kana ũrĩa maũndũ mahana makarutwo mahana kĩũteti. Na Njenga ĩkorwo nĩ njigua kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru no kwĩhorerera. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Mũndũ ũmwe ngakena mũno ndona weekend yaku nĩ koretwo ĩ njega. Nĩ irarĩ njega. No hapa na pale. No ndirarĩ kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Kamaru. Okay. Kũrarugũragio mausoleum na ndĩrakĩona andũ acio no maragĩkenerera aini aya a tene. Na ndĩrakĩona maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũini. Asante sana niĩ na nĩ ndikoretwo na ũru. Yes. Twacokeria Ngai ngatho tugaga o mũthenya wagĩa na mĩhũmũ rĩ. Ũkera Ngai nĩ ngatho nyingĩ. Nĩguo. Santi rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũrenda gũkĩrora marĩa makĩrĩ kuo thĩinĩ wa ũteti. Yes. Na tũkĩrĩ na ageni aitũ rũcinĩ rũrũ njamba wĩra nake haha. Nĩguo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithia kumanagia na haha. Nĩ mũkũnjokeria marona cia ndatha ithano. Asante sana. Thank you. Na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ thayũ. Tũgomba iko Njenga no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba wĩra good morning. Ndĩna kaũru. Andũ marĩ kũnjũria atĩ nyama cia rũtara nĩ irathirire. That explain nĩ irathirire no ndoba ingĩ cirĩ okuo. Ndoba irĩ okuo ũkũringana kana ũrenda ndoba kana ũrenda ng'ondu. Nĩ andũ matamenyaga he ũtiganu. Ndoba na ng'ondu indo irĩ okuo. Ng'ondu ta Kevin ndoĩ nĩ iria cia makuoya. Rĩu ndoba nĩ ĩrĩa nayo nĩ ũgĩcioĩ ici cionaga cihana nguo. Karibu weekend yaku nĩ koretwo njega. Nĩ weekend ikoretwo ĩ njega mũno. Na mũno tondũ wa gũthikĩrĩria tũrarĩ na speaker Kagucia mũthenya wa ira na wakiri Ndegwa Njirũ thĩinĩ wa Kĩng'ang'a thĩinĩ wa radio na gũkorwo tũngĩaria na andũ na ndiratũmwo kiugo ro kĩmwe Njenga. Gĩkũyũ kĩrũgame gĩtarĩ itonga ciake. Kĩrũgame gĩtarĩ itonga ciake. Acio itonga ciĩtĩkĩra gũtarwo tondũ nĩ irabatarania kwa ihinda rĩrĩ. Very nice. Nacio ciĩtĩkĩre gũtarwo. Ajo tuko nĩ tũgũcigĩithia mũno. Tũgũcirĩra ũhoro ũcio. Ngũra mabengi tu Njenga ũrore nĩ andũ igana marũgamĩrĩire kũrĩ nyũmba cia mohoro kũrĩ maũndũ magima mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ andũ a Mobi. Ũguo no wega tuikare tukĩmagwetaga na ona Kamau akang'ethe nĩ ugaga umwiraga arume gĩtonga nĩ kĩa Kamau aka gospel according Kamau akang'ethe. Njenga no tũkwaria nginya ũhoro wa macukuru nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũcinwo gũkũ maracimwo strikes cirathiĩ na mbere tũkũrania. Is it fire entrepreneurs nĩ mendagia indo cia mũthima mwaki mara instigate mĩaki cukuru-inĩ kana nĩ principals na management matakomaga cukuru. Maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Thaburi 32 kamwari ka mũgwanja. Thaburi 32 kamwari ka mũgwanja irauga we nĩwe kĩhitho gĩakwa nĩ ũrĩ ngitagĩra hĩndĩ ya mathĩna nĩ ngũkũinĩra nĩ ũndũ nĩ ũhonoketie ona kũmenyerera wega. Amen. Kiugo kĩa Mwathani Thaburi 32 kamwari ka mũgwanja. Njenga mũthenya ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ state of the nation tũrũgarĩrĩria na twĩna wakiri Njenga Mwangi. Karibu sana wakiri. Thank mũno njamba ya wĩra. Ũrĩ oho? Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. No tũrakĩmenyerera na gĩgie erori ya Kĩmũrĩ. Na mũno tũkũrora maũndũ marĩa megĩrĩire. Andũ tu mahota kuona. Na ndari wa gwetwo ũhoro wa ũrĩa kĩoya cukuru nĩ ũnjĩkĩraga marigithio. Tondũ the last fire yarĩ mwena wa Girls mwarĩ wa maitũ mwarĩ akĩrire gwakithio ũcio. Ndamenyithio kama microphone yaku ĩna gathĩna hanini. Mũndũ gwĩtwo Avenue okĩambia mĩthondeke haha kaira atarĩ kũnene. Ũcio no
no handå hanini ikoretwo ikwenda kuhutio. Asante sana Jabaira. Na ningĩ tukĩrĩ na mheshimiwa Aris Ng'ang'a. Mheshimiwa Aris Ng'ang'a niwe mũmbunge wa hau kabere tugaga kũrĩa Thika Town. Yeah. Na ndĩraigua tacokete ground. Atũrire mũndũ tukamenya maundu maitu ũrĩa marathi na mbere, tukamenya ũhoro wa bũrũri witũ, tukarĩrĩria maundu maiganĩte ta macio ũraria ma macukuru. No reke wa mbere nyambe njokerie andũ a Thika ngatho nĩma rĩu nĩ harũrũkĩte o kahora, no tũtirĩ tũrambia wega. Ira nĩndĩrathire kanitha kũrĩa Catholic Church ya Karibaribi na tũrarĩ na kahinda kega mũno. Na no tũrenda gũthikĩrĩria onake Wanjikũ nĩkĩ kĩratũma ndakaĩtĩkĩre kuoya kura, tondũ ta gũkũ gwitũ andũ nĩ maregete kuoya kura mũno makĩria. Na reke nyambĩrĩrie na kwĩra andũ aitũ othe, rũrĩrĩ ruothe rũranjigua, to kura maregete Waihũra. Tũrarĩ na macibũ ira ma kũrĩa Thika, ona ibandĩ ciana nĩcio irore na cigĩtũma na ibandĩ cigĩũka, macibũ maihũrĩtie ibandĩ maobici ciao. Anake mageretie kwandĩkĩrwo nginya message magĩre ibandĩ na matirĩ maroya ibandĩ. So ũrĩa ingiuga nĩ atĩ to kura maregete kuoya, no nginya tũmenye nĩ rũthiomi rũrĩa tũkũhota kwaria na andũ anini, rũthiomi rũrĩa marahota kũigua, tondũ ndĩrona tũtira communicate, tũtiraiguana. He andũ haratũma tũtikaiguane na andũ aya anini, tondũ nĩwamenya hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twarĩ anini kĩbandĩ gĩaku ti gwĩtĩrwo twetagĩrwo, watũraga ũthiĩte kũria kana kĩbandĩ gĩaku nĩ gĩũkire. No harĩa tũkinyĩte ndagĩka ĩno ibandĩ nĩ ciokire, nginya message nĩ nyandĩke ũkaimwo ibandĩ cianyu, na ibandĩ citirĩ ciroya. Na tũtiraria ũhoro wa ibandĩ ithano, ta kũrĩa gwitũ tũrarĩrĩria ũhoro wa ibandĩ cikĩrĩte 6,000 citarĩ cirathiĩ kuoyo. andũ matarĩ maroya na icio nĩ ciana wakwa Thika Town. Na ibandĩ ciothe ciĩna macibũ, ona nĩ marero rĩu makiuge nĩ kũka citwarwo kanitha-inĩ cikanĩrĩrwo nĩgetha moke moe. Actually rĩu approach ĩrĩa ndĩrĩrie macibũ nĩ atĩ kana rĩu ma involve nyumba 10. Rĩu he handũ harĩ kinya tũmatwarĩre nyũmba ibandĩ ciao. Atũrauga ground hena kiugo itarĩ ndahota kũnyita wega gũthikĩrĩria ground. Ĩni gũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, what is this ground? Gũthikĩrĩria ground nĩ atĩrĩ, wona wathiĩ rĩ, rĩu ndũkarĩrie wĩ Nairobi kana ndũkarĩrie twĩ haha ndĩ, nĩ ũthiaga ũkaima mũcemanio ũmwe, mũthenya ũcio ũgakorwo mũthenya ũcio ti wa kwaria, nĩ wa gũthikĩrĩria. Ũgathikĩrĩria andũ maraiga makũrĩa opinion, ũkamera ũmũthĩ njũkire gũthikĩrĩria ũrĩa mũraiga, because when you say with them no ũkekuga nĩ wa marũgamĩrĩra, no tiguo msimamo wao. So it is good once in a crowd mheshimiwa rĩ nĩ mũndũ akĩenda kũrũga, mũndũ akĩenda gũthama itha kana wa Jubilee akĩenda gũthiĩ UDA. Rĩu haha tũtakĩrĩ tũrakinya ũhoro wa ciama, rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa ibandĩ na kuoya gwa kura mũndũ ũgwĩtwo Waihũra. Ũhoro wa hau hangĩ no harĩ kinya o ũndũ na ihinda. No hĩndĩ no ũrathikĩrĩria andũ. Ĩni Njenga, we ũrona atĩa Njenga? Ndĩrakũra atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ niĩ ndirenda gũikara nja rĩngĩ Waihũra. No ndĩrakandire ĩyo nja. Nja gũkorwo kũhana atĩa? Gũtikorwo gwĩ kũũru, mũndũ wothe wĩhokete Ngai ti kũũru. No ti kwega, ũmenyerete thĩinĩ. Tondũ ũtongoria is a calling. Ona ũngĩenda kwĩhingĩrĩria kuga ndũkwenda kũrũgama, ũiguaga ũhinyĩrĩirio na kũu ngoro-inĩ ũkĩra, because it is serving. And rĩrĩa ũracabu andũ mũndũ nĩ aiguaga akenete mũno. Na ũgĩcoka hwaĩ nake ngwĩre Waihũra njiguaga mwĩna maiko na wakiri. Rĩrĩa ũgũthiĩ ũkaheana basarĩ kũrĩ aciari, ũkona gĩkeno ngoro-inĩ yao, mũthenya ũcio ũkomaga wĩ mũkenu mũno. Kana rĩrĩa ũgũthiĩ handũ kabarabara karathũkĩte and ũkafix barabara ĩyo, arabu ũkona the expression of people. Kana rĩrĩa ũkũigua kwĩna mũndũ mũrwaru wĩna mũrwaru thibitarĩ na nĩ maremetwo kũmũrĩhĩra thibitarĩ, ũkongerera gaku kanini, and when you see their expression and the happiness, hĩndĩ ũcokaga wongagĩrĩrwo mĩaka. We Waihũra ndonaga no mĩaka ngandagwo, no kuongererwo wongagĩrĩrwo mĩaka, ũiguaga wĩ mũkenu, wĩ mũndũ mũkenu mũno. And that's why njugaga serving nĩ gwĩtwo mũndũ akoragwo etĩtwo nĩ Ngai. Ndũngĩhota ũtarĩ mwĩte, ndũngĩhota. Nĩ gĩtĩ kĩ hinya gĩtirĩ raithi. Ũhoro wao they are ungrateful.
to ndanacemania na andũ njenga magakwĩra maũndũ marĩa ekĩte no gacoka mũndũ ũyũ rĩngĩ maramũcenjania na mũndũ burĩ ona makauga hĩ tũtirenda wĩra waku wĩinũka ndũngĩigua ũguo because when it is according na mũndũ ndindagĩkwĩra mũndũ wĩhokete Ngai there is a season to set back tarĩu ira kanitha ũrĩa ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo Ngoingwa rĩ ndĩrakũria the message irahunjagio nĩ bishop nĩ ya restoration ĩrĩa ibuku rĩrĩa rĩreragwo nĩ igua kũndũ gwĩtagwo mahĩndĩ marĩ momũ macokio makĩgĩa muoyo so nĩ hĩndĩ ya restoration na ũngĩkorwo wĩhokete mwathani nĩ gũkorwo mahinda na season nĩ kuonania ũrakĩrakario nĩ andũ nĩkĩ ndũngĩgwa Ngai ataigĩte nĩ ũkũgwa reke ngwĩre mũndũ gwĩkwa Michael so everything maũndũ marĩa mothe mahapenaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ makoragwo moko-inĩ no ũngĩmenya nĩ gwathiĩ ũmenyaga nĩ gwathiĩ kahinda gaka reke njetere kahinda gaka kangĩ tondũ nĩ kũrĩ imera na maũndũ mangĩ nĩ kwa andũ kanarakarĩre andũ ũguo gwathire nĩ mekĩte ũrĩa mangĩahotire na niĩ ndekĩte ũrĩa ingĩahotire na gũtiathire ũrĩa gwathire kũrega gũthiĩ ũrĩa mũndũ abangĩte ti kuga atĩ Ngai ndarĩ nawe no nawe nĩ kũrĩa akoragwo etereire rĩngĩ kaũndũ kangĩ akwenda gũkũra nĩ kwa ndingĩkwĩra atĩ ona nja nĩ kũru no kahinda gakinya ga gũcabu niĩ na nĩ ndĩrathiĩ kwĩneana rĩngĩ njuge reke tuthi na mbere na wĩra harĩa twakinyĩtie asante ate microphone yaku maraga thina no nĩ oka wega he kaũndũ gũtwĩraga nĩguo tũtonye thĩinĩ wa ndereti nyambe ngĩgeithie athikĩrĩria na erorĩri othe a Kĩmũrĩ na nĩguo mbugĩte atĩ ũhoro ũyũ wa mĩaki ya macukuru nĩ ũhoro wa magigi mũno na watũmakia tondũ gũkwĩraga personally family itũ mũirĩtu wa my last born sister akwĩrĩire mwaki ũrĩa warĩ Moi Nairobi Girls kono muonire kairĩtu getagwo Bubbles gasurvivire 26 days ke ICU na akiumĩra na eventually nĩ tondũ wa complications icio agĩtwo and that forced my sister she went under such depression ikĩmũforce gũcoka cukuru agathome psychology nĩguo ahote kũ-live with that so maũndũ mau maingĩ maumanaga na nĩ tuge nĩ mental health and aciarirwo mwaka tũcoke na harĩa thutha wa matwĩcirie tondũ nĩ ithuĩ tũrarega kwarĩria ciana citũ mwana ũcio wacinire cukuru ĩyo kana ũrĩa ũracina cukuru ĩyo akorwo rĩmwe arenda mũndũ kũmũthikĩrĩria no aciari tũtirwo kũmũthikĩrĩria akorwo kĩndũ kĩramũthumbũra ngoro na hatirĩ mũndũ arona wa kwarĩria nĩ tuge andũ nĩ twagĩrĩirwo ona ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ mũrũguo kana mwarĩguo ũguo aliseuga nĩ oire kĩbandĩ nĩ athire akĩoyo igũrũ rĩ no kũgĩra kĩbandĩ ndaragĩra rĩ seriously rĩ ona wĩ mũciari rĩ no mũragia kana nĩ agĩrire kĩbandĩ maroga matina watu reke njuge ningĩ no gũkorwo tũtimarĩirie tondũ ũngĩigua mũndũ arauga ndarĩ na bata no ũhoro wa siasa tũcokagio andũ arĩa we are recycling ĩyo he story ĩrauma ũguo tũrecyclagwo andũ arĩa marĩ kuo njugaga mũndũ ũrĩa ũkwenda kuga nĩ arenda ũtongoria rĩ offer yourself for leadership ũcagũrwo no ũngĩkorwo ndũkwĩofa kũrũgama rĩ ndwagĩrĩirwo gũcriticize andũ arĩa mathurwo ũngĩaga gũthiĩ gũthura gũ-separate the wheat from the chaff ya andũ arĩa makũrũgama tondũ barũgamĩte ingĩ mũno ningĩ ũngĩaga gũthiĩ gũthurana ndwagĩrĩirwo gũ-complain atĩ no wathurwo thank you na njenga hitu tanatonya he kaũndũ kamwe ndakorwo twaria na mũciari ũmwe njĩra cukuru ũrĩa mwana wake athomagĩra maita maingĩ ũkoraga management na ucoke uririkane kwagĩa na 100% the transition kuna akora cukuru rĩngĩ rana ciana ta 1,000 na kĩndũ 1,600 kuna rana 1,600 kĩndũ na 2,000 na kĩndũ ndikama nĩ maũndũ mone marĩ kuo atĩ tũgĩthoma njenga ndwagaga hemetagwo headmaster na ndwagaga deputy wake ndwagaga teacher on duty ndwagaga matron tũtarĩ kwa mũhiano rĩ cukuru nĩ ahea matron hihi ararĩ ciana igatuĩka atĩ nĩ iraciũka kuma igũrũ rĩ toguo ũragweta kũu ciana nĩ ikũhĩa rĩ arutani ngwĩciria nĩ harĩ kaũndũ makorwo magĩthomithio ka psychology ho na counseling atĩ nĩ kũhota kuona kwĩ gĩthagathago tondũ rĩka tũgĩthoma mĩgomo njenga kana waganu nĩ wonekaga mũndũ mũthomaga nake agatuĩka nĩwe wendagia bangi na we ndũĩ no nĩ ũndũ wa training ĩrĩa ĩkuo rĩu ngeuria atĩrĩrĩ wagũkorwo wakiri mwena mũhecimu atĩ
o ũrĩa ũrona maũndũ mena rũng'athio na gũkũ nja wa gũkorwo ona cio ciana citũ hihi cukuru citũ nacio itirĩ na management ikajenga hihi nĩ ũrũmĩrĩire rũgano rũu atĩ twĩkore hihi nĩ hena gatithio atĩ kwa mũhiano thaa ici kũrĩa hihi mwana waku arĩ kana wa mũheshimiwa kana wa njeka kana wakwa atĩ ũngĩthiĩ thaa ici no ũkore hihi head ndarĩ kana principal ndarĩ kana hihi ona deputy ndarĩ kana hihi kwĩna amwe matigagĩrwo wĩra makarakara tondũ hihi nĩo hihi marĩ o wĩra-inĩ no hihi mũnene nake ndarĩ kuo kaũndũ kangĩ gatuĩka onao nĩ matonyerio mũno thĩinĩ wa mabiacara koguo hihi thukuru na hihi mabiacara marĩa mangĩ laxity ya hihi county directors of education nĩ maroraga ũrĩa njenga twakoragwo twĩ kĩrathi ũguo ũkona mũndũ woka haha ũguo kĩrathi-inĩ na haha thutha nĩ wonaga andũ acio magoka na tua hihi macio nĩ maũndũ mũhecimiwa marathiĩ na mbere tondũ we nĩ njũĩ ona wĩna investment thĩinĩ wa cukuru hihi warora rĩ thĩna wĩha kwĩna gatithio ingiuga itizo nĩ tũrĩ othe ira he handũ ndĩrathire hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kũrĩa kanitha nĩ tũra have a discussion after kanitha na athuri a kanitha na board ya kanitha and that discussion ya young andũ aya nini nĩ rokire na ingiuga atĩrĩrĩ ka institution kara kanini mũno ka bata mũno nĩ kara ka family harĩa twambagĩrĩria haha thĩ biũ kamũira tũnengeranĩte ciana icio cukuru haha thĩ biũ nyingĩ na mambate nginya rĩu makinye gũkũ secondary school na nginya makinye aya mataroya kura na aya mataragĩra ibandĩ yusi nĩ gũkũra ngaiga atĩrĩrĩ tene mũndũ ũgwĩtwo ihũra na maiko tũngĩathire cukuru ndĩhithe niĩ ndiarĩ wa mamu witũ kana baba witũ ndĩ wika ona community aya angĩ nĩ ũgũteng'erithio mũno na kũmbũra nginya wĩigue nĩ ũhũrirwo mũciari waku ũtarĩ wakinyĩra mũciari na watwarwo cukuru rĩu wakinyire handũ nĩ ũndũ wa andũ kwĩhingĩrĩria handũ niĩ ngakoragwo njũĩ mwana wakwa nĩ mũru but I cannot share na mũndũ ta Waihũra kana na Wakiri just trying to protect the family no ira he handũ harakinyire ndĩiga atĩrĩrĩ wona mwana wakwa ora he handũ tũgũkinya tuge mwana nĩ witũ tũrĩ othe niĩ ngoka I look even for advice what am I supposed to do handũ ha gũkira tondũ ndĩkirĩrĩria wĩigue mwana waku nĩ ũrire kana wĩigue mwana waku nĩ amarathiĩ Al-Shabab kana wĩigue mwana waku ona akinya kũrĩa cukuru arimũ magakwĩra mwana waku nĩ mũru na niĩ ngoma na kuga ti mũru ngaiga mwana wakwa nĩ aigĩrĩirwo mwana wakwa ndagĩkorwo e mũru mwana wakwa mũciĩ nĩ mwega mũno so because you don't interact na andũ aya angĩkũmenya who is really your child no akorwo rĩrĩa wakinya mũciĩ akoragwo mũndũ mwega mũno mũno na agakũhe mbica njega na nĩ mwokoria we were sharing the other day with my brother akanjĩra hĩndĩ ĩno kĩrathoma ona computer tondũ we nĩ wa imwana ithatũ atĩ macenjetie nginya metha ũkĩingĩra nyũmba rĩu metha ĩkaigwo ĩrorete mũrango-inĩ na computer ĩkaigwo mbere rĩu mũndũ agaikaraga atĩrĩ ũguo nĩgetha ũgĩũkaga kuona rĩu haha akahota gũcenjia computer rĩu gacoka kĩrathi na agũthoma meaning they will try all tricks because message ĩno ya formation nĩ ya gũkũra so what we need to do nĩ tũnyitanĩre tũrĩ othe kuma family sector na mwana wakwa ndaigua nĩ anema maiko handũ hakwenda kuonanagia show no menya heri mũtuonanagia show how family njega ũrĩa family njega and I know deep inside my heart mathina marĩa maingĩ me family ĩyo if I would feel that if Jenga you be able to step in as a friend to talk to my son or my daughter or somebody else collectively twambĩrĩrie hau na mwana mathiĩ cukuru tukanyitanĩra na arimũ tukahota gũshape ciana ici na nĩma tũgĩkũra cukuru nĩ gwakoragwo ũngĩathire mũno kũhĩtĩtie mũno hĩndĩ ya principal atarĩ kuo kwarĩ deputy na rĩrĩa matarĩ kuo marĩ erĩ nĩ kwarĩ ũguo raiga teacher on duty atĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ ũkorwo ũkĩaria nake na nyingĩ nĩ gũcoka njĩre macukuru me mothe there is this pressure rĩu nĩ yakinya rĩngĩ pressure ĩno ya KCSE MOOCs rĩu mareka MOOCs December ona tamu nĩ nyihia mũno na tamu nĩ nyihia tondũ MOOCs mageka December na rĩu kĩgeranio nĩ wakĩmenya nĩ kĩa mweri wa ĩtatũ rĩu nĩ kuonania ka pressure nĩ kanjia na form 3 mageka December aya ona na wa me form 3 na mageka December so next year tugakorwo na KCSE maita merĩ na KCPE maita merĩ so kwĩna ka pressure kau na nĩ kanjĩtie gwĩka nĩ ũndũ wa tamu gũkorwo ĩnyihie rĩ rĩngĩ ciana cikaiga rĩngĩ topic imwe they did not cover or something like that no ũguo matirĩ na reason ya gũkorwo magĩcina thukuru what are we supposed to do kũrĩa cukuru nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na counseling all the time ciana cikaikaraga ona na to cia form 3 na form 4 magĩka counseling because makeragwo when the pressure is too much
you don't act this way. Na ithuĩ tũrĩ aciari na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo ona ciana citũ tũtige kũmahe a lot of pressure. No amenya rĩmwe tuga you must pass, if you don't pass rĩmwe tũkaria ciugo ingĩ nditũ mũno kwĩ mwana. Rĩu rĩrĩa arĩ ona ta kĩgeranio kĩ hakuhĩ gwĩkwo na rĩngĩ results no nginya ehe reason ahe aciari yake the reason why I did not perform well. So makambĩrĩria mĩtugo ĩno ũrona. So what need to be done, we as parents we know the capability reke njuge iheo cia ciana citũ he handũ atakĩragia nginya max he handũ atakĩragia tiga kwenda gũtua mwana wa C atĩ no anyite na nĩ ũramenya mwana waku nĩ wa kategori ĩrĩkũ nĩ kuonania na nĩ njũĩ ona arĩa matarĩ gifted very much in terms of academics akũnyita they are also gifted in another field na tũtige kwĩra ciana citũ atĩ no andũ arĩa the people who succeed in life nĩ arĩa manyitire he angĩ maikĩraga other courses and they venture very well and they do very well. Even we have seen average student maimĩte nja ũkona ti kuga arĩa ogĩtiega nĩ ega tondũ nĩ matuĩkaga ma engineers na matuĩkaga doctors nao angĩ nao nĩ maingĩraga jua kari na tũgacemanagia we Michael wĩ haha na nĩ njũĩ nĩ ũcemanagia na andũ aingĩ mũno wĩ haha matathire on a university but they are also doing very well outside there mathire makĩventure kaũndũ karĩa mendete mũno magĩka na magĩtuĩka important people society ino itu ni kuonania atĩrĩ capability ona arimũ mena ciana tũkamenyaga ici nĩ ciana iria performaga ũũ nĩ ama performaga ũũ na counseling na makero just give your tũhe kĩrĩa we ũngĩhota wĩheane ũrĩa ũngĩhota ndũkaheane kĩrĩa ũtangĩhota nĩgetha marũe this pressure rĩu nĩ pressure na especially moving from now to December to January and February schools need counseling every now and then ni ũndũ wa pressure ona nacio ciana iria ciĩ day class 8 na kũrĩa kanitha-inĩ maheo a lot of counseling na kũgũithia pressure makoragwo nayo ciana cikoragwo nayo nĩgetha tũtigarĩre tondũ ũngĩona cukuru ĩno ici ciothe cirahĩa gũcokia marĩrĩ macio gũcokia building icio ciothe cirahĩa gũciaka rĩngĩ na harĩa tũkinyĩte na ũrĩa economy itũ ikarĩte nĩ aciari tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩria tondũ cukuru ĩrĩa yako no aciari ona thirikari yaheana mbeca ndĩngĩkĩheana mbeca icio nyingĩ cikuma nja yohoro atĩ mbeca icio na nyingĩ ona mbeca iria cikũheo nĩ thirikari citirarĩ cia gwaka dormitories citirarĩ cia kũgũra marĩrĩ citirarĩ cia gwĩka maendeleo mangĩ thukuru nĩ kuonania atĩ nacio na aciari nĩ marĩhĩte school fees na nĩ tũrona nĩ marĩraga mũno nĩ kuonania ciana mũkamenyaga rĩrĩa cukuru mwacina nĩ aciari mũrakorwo mũgĩcokia na thutha handũ hanene mũno ona inyuĩ na arimũ anyu na also tarĩu counseling ĩyo ya ciana icio cironire mwaki icio cirasuffocateaga torĩa wakiri atwĩra nĩ aruzire kanis gake that time and you know nĩ athi na mbere na kũrĩkia because I followed that story very much kana kau nĩ kangĩahotire kũra karĩ ka mbere ga kuma but she offered akĩheana agĩcoka kũruta ciana iria ingĩ tondũ gũtiagagwo ciana njega thĩinĩ wa ici ingĩ ciothe agĩcoka hau hatĩka-inĩ ĩyo ya gũsave maica ma ciana ici ingĩ hau naho naho kahĩrĩire na nĩho gateria life yake handũ ha tũkinye hau situation-inĩ ĩyo ya ciana nĩ cirasuffocate kũrĩa ciana ona psychologically ona magikarĩra kĩgeranio rĩ kĩũndũ kĩu gĩa kuona mwana akĩhĩa cukuru ĩkĩhĩa ciana ikĩringĩka kaima hakiri-inĩ ya ciana ici na nicio ci hakuhĩ gũikarĩra igeranio nĩ ikaraga mũno so ingĩmera please teachers principals na arimũ anyu othe rĩu reke twarĩrie ciana icio no kono marathoma let us try ku minimize pressure yeah Mheshimiwa karibu sana geithia eroreri rũcinĩ rwa mũthĩ tũtikwĩrĩga kĩmũrĩ nĩguo mageithia rũcinĩ njĩtagwo Elijah Njoroge MCA wa Ruiru Biashara Ward Kiambu County na ndakena mũno nĩ gũkĩmũkora ndona mheshimiwa wakiri wa ihũra na of course Jega na ndĩmũgeithia nĩ andũ a Ruiru constituency ĩrĩa ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno tũroragĩra Inoro na nĩ tũmwendete mũno tatwĩre kwanyu ũhoro wa kuoya kura ũrathiĩ atĩa tondũ andũ nĩ ta kũrega mararega na mũno mbeũ njĩthĩ ũkaigua atĩ hatirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ kuoya kura kwanyu kũhana atĩa andũ nĩ metĩkĩrĩte kumĩra kura nĩ irakorwo ikĩoithio kũrĩa Ruiru taũni na njuge andũ arĩa maraumĩra gũka kuoya kura ti andũ aingĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩciria ona mbeũ njĩthĩ arĩa ingĩkorwo njarĩtie nao ngamũria kana nĩ woete kura kana wĩnayo andũ aingĩ matirĩ na interest ya gũkorwo makĩoya kura na tũrathiĩ na mbere tũkĩmeraga moe kura tondũ kura nĩyo ĩngĩkĩmateithia gũthondeka maica mao
na ndiramenya nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩragiria yuthi yoe, no niĩ ndatuire nĩ itũmi ciakwa nĩ gũkorwo atĩ yuthi ingĩ nĩ desperate na magakorwo ti akenu mũno nĩ kwaga mawĩra, angĩ matirĩ na biacara ndũgamu, na angĩ nĩ mathomire mationire wĩra na meciragia mathĩna marĩa menamo nĩ thirikari ĩtũmĩte kana andũ arĩa mathurĩtwo makona hatirĩ bata wa kuoya kura. Rĩu tũgakĩmera moe tondũ ona mũndũ ũrĩa ũthurĩte na ũrĩa wathurire kana nĩ mwega kana ti mwega no ũmweheririe hau wĩna kura na wĩ mũikia kura. Na no nyende ngĩũrio na andũ a Rũirũ ona andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria moe kura, tondũ kura ya mũndũ nĩyo ĩgũtũma ũthure mũtongoria mwega. Wathura mũtongoria mũru we nowe ũkona mathĩna. He mũndũ twaragia nake ira mũthuri ũngĩ wa kũrĩa Rũirũ, na tukĩorangia ũguo nĩ ndaiguire njĩra atĩ Kenya andũ mathuragwo andũ arĩa oru nĩo mendagwo mũno, okorwo wĩ mwega we no ũtaheagwo kura. Tukaheana itũmi mĩhano ĩigana ũna andũ manakorwo na mathitangĩtwo na ungumania, na ũrĩa ũthitangwo na ungumania mũnene mũno no ũheagwo kura iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ tuonete kaunti cigana ũna, ũgacoka ũgakora andũ rĩu no kũrĩra mararĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aikarĩra gĩtĩ-inĩ no nĩwe wamũthurire. Na no ũkoretwo na ng'enda-inĩ citũ cia mohoro kona andũ nĩ maranegenio nĩ atongoria maita mũingĩ mũno. Na no nyende kũria mũndũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũranegenio nĩ mũtongoria nĩwe we mwenyewe warire raini, we mwenyewe nĩwe warire raini, we nĩwe woire karamu, we nĩwe watikire rĩtwa rĩake, na nĩ harĩ na andũ aingĩ ti kũndũ kũingĩ kũrũgama mũndũ ũmwe, nĩ warĩ na choices nyingĩ ũngĩamekire ũgĩcagũra ũcio. Ũguo kwĩna blame ya atongoria ona athurani magakorwo mena blame yao, tondũ bũrũri ũgwakwo nĩ atongoria na andũ arĩa maikagia kura marĩ othe. Ũngĩenda kũria andũ moe kura nĩgetha tũthondeke thirikari njega na nĩ gũthondekwo na kura cia andũ arĩa megwĩkĩrio kura 2022, tondũ thaa ici campaign ĩ igũrũ mũno kwanja Rũirũ na kũrĩa kũngĩ na Kiambu County siasa ĩ igũrũ mũno, na no wĩcirie gĩthurano gĩgekwo rũciũ, no wĩcirie gĩatigia mweri ũmwe, na no ngĩũria andũ na korwo gĩthurano andũ mamenye nĩ kĩa mweri wenana next year, siasa ĩgũagwo hanini nĩgetha andũ ningĩ mahote kũrutĩra andũ wĩra. Tondũ nĩ mekũriganĩrwo nĩ kũrĩ budget yahĩtũkĩtio thĩinĩ wa counties, thĩinĩ wa national government, na mariganĩrwo na kwĩ andũ mahetwo CDF a bunge nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcirutithia wĩra. Kwĩ aingĩ tũrona thaa icio na matirutaga wĩra, nĩ mariganĩrwo nĩ marĩ obici cia kũrĩa mathurirwo matũraga mĩcemanio ya campaign makĩhoyaga kura, makĩaragia ũhoro wa 2022 na 2021, makariganĩrwo atĩ Wanjikũ nĩ etereire gũthondekerwo bũrũri na andũ arĩa marathondeka nĩ we wĩ gĩtĩ-inĩ. Yes. Na tũratinde tũkĩmera umai moe kura na ngwĩciria ũhoro ũgathira rũciũ. Nĩgwathira ũhoro ũgathira rũciũ, na IEBC nĩ yugĩte wega mũno atĩ ndĩgũcokera kana ndĩkuongerera no hau ũguo ũkorwo hanini nĩ atĩ rũciũ nĩ mass legislation ya kura ĩrathira, no continuous legislation ya kura in the offices cia IEBC at the sub-county level is ongoing. Na huduma centers. Nĩ tuge thirikari ĩno ĩthondekete provision njega mũno ya andũ gũkorwo magĩcanjiliwa maũndũ-inĩ mothe. No njuge ndirahota kũmenya nĩkĩ no he bata tondũ rĩrĩ Njenga ona hino twa advise na IEBC hatirĩ bata, andũ marauga hatirĩ bata wa gũtembia Njenga, maratangĩtaga 4.5 million makahũthĩra mbia. Ndigũcio nĩ megũkinyia mirioni ĩmwe wongerera nĩkĩ, tondũ andũ agĩkorwo mararĩ na mweri ũmwe rĩ na nĩ marega rĩ, unless now makorwo makĩetha mĩrangi ndũĩ nakuo ĩno nĩ Nairobi ya mũgũnda wa mahiga unless tondũ andũ mararĩ Njenga na mweri mũgatarget 4.5 million ona mirioni mũtigĩkinyia gĩkũi-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩratinda gĩkĩganwo rĩ wandiũ kana tũgũkinya 70. Rĩu na wongerera andũ rĩ ũkuongerera nĩguo mwemeke atĩ wakiri. Nĩ tũgĩorani hau ũguo ndirona hena bata, tondũ ũhoro ũcio wa kũhũthagia maũndũ rĩ kuongererwo na wongererwo na mweri ũngĩ ũmwe rĩ no mbeca cigũkorwo cigĩtũmĩka. Ũrĩa ũkwenda kwĩandĩkithia kura rĩ nĩ athiĩ at the IEBC office at sub-county level athiĩ thĩinĩ wa constituency ĩkoragwo every constituency kana division cia tene every constituency yagĩrĩirwo gũkorwo ina IEBC office. Okay. Yes.
uguo niguo tukimera atiriri we urenda kura ihinda nĩ gwithira gwĩciria gaithira rũciũ no kwĩna mĩeke ĩyo wa gweta huduma center no ũhoro wa ibandĩ rĩ ndĩrenda gwĩciria atiriri tondũ gũtirĩ ona college ĩngĩkwĩ register ũtarĩ na kĩbandĩ aya mararega nĩ kuga atĩ nĩ kinya wĩra matarenda tondũ rĩu ona kana gũthoma tondũ ona wathiĩ kwandĩkithio TVET no mũhaka wĩtio kĩbandĩ wathiĩ kwandĩkithio nĩ institutes tũciĩtaga cia tertiary institution no mũhaka heo kĩbandĩ wĩtio kĩbandĩ wathiĩ university no mũhaka wĩtio kĩbandĩ wathiĩ kũria mũndũ ũrute wĩra gwake rĩ no mũhaka wĩtio kĩbandĩ rĩu rĩ na haha nĩho ndĩrarenda gũcokera harĩ aciari biũ mwana wakwa ndangiuma cukuru whether nĩ university kana nĩ form 4 o athioe kĩbandĩ acoke gwakwa atarĩ na kĩbandĩ kĩu ũguo kana ona kure ĩyo atarĩ nayo nĩ akũnjĩra atĩrĩrĩ haha njenga reke ngwĩre harĩ handũ twatereire makinya aciari makĩriganĩrwo responsibility ciao cia gũtarwo tondũ ona thani ndiendoire ngĩrĩkia form 5 ũguo rĩ ndarĩ na kĩbandĩ gĩakwa tondũ ndakinyĩtie mĩaka 18 rĩu rĩ tondũ nake baba ndangĩhotire kwĩtikĩrĩria ũhoro ta ũcio ũrĩa ũtangĩkorwo wĩna kĩbandĩ kana ũrĩa ũngĩũra cukuru iretwo kurema generation aca ka generation ũko garetwo kababa kana nĩ ũrakonire kũratuĩka karĩ atĩ na kamami atĩ we atĩ mwana ona wĩna ageni hau ũguo mũkwĩrorera kĩgoco kamami gakauga karenda kũwatch cartoon nyina akauga mwana nĩ aneoka awatch cartoon rĩu rĩ kana mwana wakwa aroka kĩrũgaga ageni ũguo ĩyo nĩ responsibility yaku twagire na nĩ ithuĩ tũhĩtĩirie ciana citũ na ciana citũ ona ci suffer from mental health nĩ tondũ ithuĩ nĩ twabandonĩte responsibility itũ na rĩu hau noho njenga ũraririkana atĩrĩrĩ harĩa athuri a kĩama rĩ ciana ciakinya nĩ hĩndĩ ya kũrua rĩ ciratwarwo handũ hamwe na ikaheo wiki thikũ icio 8 makorwo makĩheo mataro nĩ athuri tondũ amwe nĩ tũramenya atĩrĩrĩ imwe nĩ ciana cia single mothers nĩ magĩte that father figure in their lives he maũndũ nyina atangĩhota kũmũtara on na uncles ciao ũrĩa wakorwo na that family unit atĩrĩrĩ kĩrĩa ũtakwĩheo nĩ thoguo rĩ nĩ ũkũheo nĩ mamaguo kana tata guo rĩu ona matata ndũĩ matingĩkoragwo makĩrĩria tondũ tata wanyu ũkorwo akĩmũtigĩre gĩcagi na wĩra Nairobi rĩ mũrũguo kana mwarĩ guo rĩ agũtarwo nũ rĩu rĩ tuge aciari othe no mũhaka wĩikare thĩ na ciana ciaku ũmaiguithie ũhoro wa maica no ũmaiguithie ũhoro ũcio wakuga atĩrĩ okorwo nĩ ũhoro ũcio wa cukuru atĩ othe rĩ matingĩiganana kũrĩ ũgũkorwo an A student kũrĩ C student ona kũrĩ D student no othe nĩ ciana ciaku na history nĩ ũkwĩra A students ndio makoragwo marĩ atongu mũno bũrũri ũyũ andũ arĩa magĩire ma first class andũ arĩa aingĩ itonga iria nene bũrũri ũyũ rĩ cikoragwo ci haha cia C+ cikandĩka andũ a A kũmathondekera mbeca njenga tũrĩho kĩrĩa gĩgũtũma twarie ũhoro wa tũgĩikĩrie no ũririkane ciana cia ihĩ tirĩ metaga na kereke magathiĩ kũrĩa Kũmũthai girls ithano ikora kĩmwe ikora no ciana citũ na ho itũkũria nĩ gũkwenda ngwĩciria ministry ya gĩthomo na ndagĩtarĩ Macharia TSC mo nĩ ha ena thĩna itondũ kũndũ gũkũ njenga kwĩna cifũ kwĩna cava cifũ kwĩna county director ya gĩthomo kwĩna ũtongoria wothe gwĩgatuĩka ciana nĩ ikuma thukuru ya ihĩ ona kwĩna nyũmba 10 na kwatuĩka ti rĩa mbere nĩ kaũndũ mamenyerete nĩ mathiaga gũcerera atumia ao by the way tiga nĩ kuoneka ndũĩ no kwa mangĩinũkire sad kana mande rũcinĩ njenga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũkũrani icio na ingĩ nyingĩ na mheshimiwa kũrũria nĩ uga atĩ siasa rĩu ciakanĩte mwaki mheshimiwa Halis nake aratwĩra we bado no ground arathikĩrĩria ground nĩ ũgũtwĩra ground na we rauga atĩa mheshimiwa nawe nĩ ũgũtwĩra ground ya gwaku ihana atĩa no tũrĩũria wakiri atĩrĩrĩ rĩrĩa twĩrwo no thikĩrĩirie ground irĩ ũũ nĩ kuga atĩ rĩrĩa mũndũ ariuga thikĩrĩirie ground ndenda ground ũrĩa ĩkũnjĩra nĩtũronire mheshimiwa wa igũrũ athikĩrĩria ground na ground aravuka ground nĩ tũrakĩonire ũrĩa ĩramwĩrire tabarĩra kĩmũrĩ araumagaririo nĩa nginya MCAs arĩa mamũthitaga arĩa mamũikagia nja arĩa mamũimpeachĩte nĩo maramumagarĩte koguo nĩ tũkĩũrania ground ĩno
irakienda atia tutigitie o mĩeri mĩnini mũno tukorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano tabarĩra ya Kĩmũrĩ reke tũingĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ Jambaĩra tuma harĩa high ground na hena rĩrĩ ũiguire tũgũtuĩka unpopular he andũ marauga atĩrĩrĩ president akĩinũka ahatanĩrio na andũ othe marathurĩtwo Gĩkũyũ kũrũria marauga ũguo marauga atĩrĩrĩ transition ĩyo ĩragwetwo rĩ tũgĩe na andũ erũ ona o ũrĩa gavana wa igũrũ araumagaririo nĩ arĩa mamũthitĩte rĩ tondũ atĩ amwe mathurĩirwo Jubilee amwe mekwa UDA arĩa angĩ mekwa ODM mena gũkũ ũkĩrwo andũ aya rĩ manacire nyoka koguo na mũnene nake meherio ndiũ kana ũnyite well twĩna njenga nĩtũiguĩte nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio ũguo kwanyu kwĩna ciaca nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio nĩ njiguĩte ũhoro ũcio na ground ĩyo ĩrerwo no tũmĩthikĩrĩirie ground ĩyo ĩroiga atĩ ground onayo no confused onayo ũngĩarĩ na andũ 10 maũndũ marĩa ũkũigua nĩ maũndũ tofauti mũno makĩria ona ũngĩũria mũndũ ground ũmwe mũkwenda ndũgame kĩ kwĩ mekuga matikwenda ũrũgame kwĩ mekuga nĩ tũkwenda ũrũgame na Jubilee ũngĩ ũrũgame na UDA na iria ingĩ onao nĩ confused no tuge atĩrĩrĩ atĩ ground ĩyo nĩyo ĩgũthondeka bũrũri na ũguo ũrauga atĩ andũ nĩ mekũinũka nĩ ndĩigua andũ ta manogetio bado nĩ atongoria arĩa maikarire gĩtĩ-inĩ koguo matige tu o gũikĩrĩria mũhiga mũnene mahota gwĩkora marĩ kathabarĩ kamwe nĩ kũmenya atĩ mũnene ndathurĩtwo wika mathurĩtwo na andũ aingĩ Jubilee yarĩ na andũ aingĩ mũno tondũ Kiambu county tũkoragwo twĩ MCA 92 na Jubilee ĩkoragwo na 89 na igana matigarĩte Jubilee ndingĩhota kũmaugĩra thaa ici tondũ niĩ ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee no niĩ ndĩ wayo na igana matigĩtwo Jubilee nĩ gĩkundi no ti ingĩ mũno amwe aingĩ nĩ arĩa matamenya kũrĩa marorete nĩ hinya mũno igue mũtongoria ũrarũgama akiuga ararũgama na kĩama kĩrĩkũ koguo no kore ona county assembly ya Kiambu tondũ ngwĩciria ndiũ nĩ igana macokire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makore ona aingĩ onao matigũcoka macokete ũmwe tu no ũmwe tu wacokire ũmwe gavana akĩingĩtwo na akĩingatanĩrio na assembly na andũ ake othe ũndũ ũcio no wĩcokere na nĩ ũgwati mũnene mũno no wĩcokere atĩrĩ mheshimiwa president aroigire atĩrĩrĩ njenga na tondũ wanathurwo na nĩwenda gĩtĩ njũĩ wakiri no ũrĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ chapter 6 kũrerwo atĩrĩrĩ mũndũ anga enda kũnyitwo agathamĩra kũrĩa anga kwĩrwo ihĩ arĩa Jubilee matiranyitwo anga aruda nĩo maranyitwo no president araugire atĩrĩ na ciugo ciake na araugire gwaku kũrũria no tondũ njũĩ kwĩ hĩndĩ warũgamĩire nginya Juja mheshimiwa Alice president aroigire atĩrĩrĩ mũndeithĩrĩrie ndigatigĩre aici wathani na wambunge atangatanga maramũcokeria mũno atĩ tondũ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩndũ mĩeri 8 kana mwaka ũrĩa mũtigaru ateithĩrĩrie aici acio kũmenyeka na kwaga gũkorwo marĩ itĩ-inĩ wagweta aici rĩ twarĩ ũhoro wĩgiĩ chapter 6 nĩkĩ ũhoro ũcio ũratuĩka debate nĩ ũru president kuga mũndeithĩrĩrie hapana we meciria maku nete president arenda kuga tondũ no igua tũrĩ othe mũndũ wothe nginya mheshimiwa nĩ ground mũndũ arathikĩrĩria tondũ harĩa tũkinyĩte ground no nginya ĩthikĩrĩrio na ũrĩa njũkire haha ndakwĩra kĩrĩa kĩratũma niĩ kwa kũrũria ndithiĩte no niĩ gwa kũrũria marũa nĩ ndandĩkire ndaimire tondũ ndagĩthurĩtwo kwa Jubilee niĩ nĩ ndĩmandĩkĩire marũa nĩ ndĩraima ndathurĩtwo na kĩama ndaikirio kura na kĩama kĩa Jubilee ndaikara mĩaka ĩna itarĩ ndahũrĩrwo thimũ rĩ na kana itarĩ ndarĩrio nĩ mũndũ kana itarĩ ndetwo ndĩ memba rĩ ngĩona matiranyenda so ndĩrandĩka marũa rĩu nĩ nyandĩkĩte kũrũgama na Jubilee ona ndicokeirio no ndikũrũgama na Jubilee no marũa nĩ nyandĩkĩte kwaria ndikũrũgama na Jubilee no rĩu kũrĩa ndĩrathiĩ tiko ndĩrakĩbanga o ngĩthikagĩrĩria no ũrathikĩrĩria ground thikĩrĩirie mũno reke njoke koguo mũndũ ũrĩ thama nĩ arathikĩrĩria ground aca niĩ tigũthama niĩ ndakora nĩ nyandĩkĩte niĩ ona ndĩraiga atĩ nĩ ndĩthama niĩ ndiagĩrĩirwo gũkorwo rĩu andũ arĩa ndĩrarĩria nĩ amena ciama mamenye rĩu ndĩ kĩama res okay ndirĩ na kĩama
Thiĩ nake ĩti kũkiuga ndĩrakiuga mũndũ wothe wĩna kĩama amenye Alice Wang'ang'a wa kũrĩa Thĩka ndarĩ ndarĩ na kĩama nĩ kuonania rĩu nayo ground ĩndeithie rĩu nĩ marora mandeithie tuthure kĩama nao hamwe nigetha tondũ no niĩ ngakorwo ngĩmarũgamĩrĩra na mathurĩre kĩama kĩrĩa maramenya nĩ ngahota kũrutanĩra nakĩo wĩra wega na mathurĩre kĩama kĩrĩa ngakorwo ngĩtĩa ngĩrũgama nakĩo ta ũrĩa ndetĩa arĩa ndarĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩarĩ kĩama kĩega na ndarĩ ho ngĩgĩa harĩa kĩombagĩrwo kĩama kĩa Jubilee na ndarĩ ho rĩrĩa ndamenyire kĩarĩ na vision nene mũno na no maũndũ maingĩ marĩa tweranĩire kĩama-inĩ matiahingirio mũndũ gwĩtwo Njenga tondu kweritwo maundu mothe nginya andu a kururia mekũrĩa assembly na arĩa me national assembly ati kiama nikio gikaigaga mwerekeo ũrĩa tũkuoya na kiama kiu no gĩgatũcokete gĩgatwĩra tũrĩ othe tũingĩre kuo ona arĩa matoire itĩ ta niĩ difference yakwa yarĩ nini mũno na ũrĩa woire gĩtĩ no ndĩrakwĩra mũndũ gwĩtwo Michael niĩ ndiaiguire gathimu ona kamwe muthenya ona ũmwe ũka kĩama-inĩ ti gũthi kũndũ kũngĩ ũka kĩama-inĩ tũcirĩre maũndũ ma kĩama tondũ no ndakĩrĩ na kura 55,000 na no andũ monete ndĩ sawa no kuma hau gũtirĩ handũ ndĩraigua kĩama kĩa Jubilee gĩkĩaria hakanaha rĩu nĩ kuonania hakinya handũ hangĩ kwĩragwo mũndũ ũtarakwenda ndũkaneringĩrĩrie mũno na nĩkĩo ndĩrera mũndũ wothe wĩna kĩama akamenya niĩ ndiĩ kĩama no ground ndeithie gũkiuga no munene wa bũrũri mũndũ gwĩtwo Waihũra kuga ateithĩrĩrio aici tondu Wanjikũ thikũ ici nĩ mũndũ athikagĩrĩria arĩa matathikagĩrĩria Citizen kana NTV kana KTN nĩ monaga na nĩ maiguaga tondu nĩ mathikagĩrĩria Inoro rũcinĩ na magathikĩrĩria ndereti teno twĩnayo na nĩ mathikagĩrĩria magathĩti makĩmuramũrwo nĩ kuonania andũ aya nĩ moĩ gũtirĩ ũndũ maroka kwĩrwo nĩ kuonania ona niĩ ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe mũici muthikĩrĩria Wanjikũ mũndũ wothe mũici ndakaheo gĩtĩ mũndũ wothe mũramenya nĩ mũici mũndũ wothe wĩiyĩte kĩndũ kĩa andũ mũndũ wothe woete mbeca cia andũ na ndacokie ndagathurwo Wanjikũ ena power ĩyo na mũtigathurwo atĩrĩrĩ Michael ngoya mbeca cianyu ngacoka ngoya mbeca icio cianyu ngoka kũmũcokeria mũthure nacio no andũ be very careful na Wanjikũ ndugakire you have power ithu ni ithu twagirwo ko tukimwinyihiria tuka kuhoya to ni wira turoka kuhoya twagirwo uka kumwinyihiria kumwira tuhe wira naye Wanjikũ gacokia abocokie mbeca iria wiyite mundu wothe muramenya ni muici muramuthikiriria ona muramuhe nafasi yake ya kumuthikiriria yeah nake president amenya mundu ni muici because he is the president of the Republic of Kenya ndakarege kuga openly ndakabite around the bush Waihũra ko nĩ wĩiyĩte we wĩrwo nĩ wĩiyĩte Michael wĩrwo nĩ wĩiyĩte wĩrwo nĩ wĩiyĩte oko nĩ wĩiyĩte wĩrwo nĩ wĩiyĩte oko ndũiyĩte ndũiyĩte no mũndũ nĩ eũĩ oko ndiyĩte ndiyĩte tarĩu niĩ ngĩũka haha ndingĩkorwo niĩ ngĩtigĩra ũndũ na hanini gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ njoete no we woete kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ we woete kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ na nĩ ũrathiĩ gwĩtia kura seriously nĩ andũ acio ũrakua ũrimũ mũingĩ mũno na inyuĩ Wanjikũ mũrona mũndũ biũ na nĩ mũramenya nĩ anyitithĩtio kĩndũ ũguo akũiya kĩndũ kĩanyu na agoka kũrũgama mbere yanyu ta mũtaramenya mũndũ ũcio nĩ kũmũtahĩkĩra aramũtahĩkĩra nĩ mũndũ ũcio marakiuga coro maĩ asa marakiuga kwaũra no maũrirwo na ndakanaheo maharambe no ndaiga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Waihũra ka imagine njũkĩte kuoya kĩndũ gĩaku biũ na ma nĩ njoete kĩndũ gĩaku na nĩwe nĩ njoete kĩndũ gĩaku oiguo ũhoro indo cia mũingĩ no koya gacoka mũrango wa thutha ngoka wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnjugĩrĩria no kĩnjira we wĩ mũici life na ndũkahithe na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ reke othe merwo na kĩrĩa maiyĩte you see nona mheshimiwa hatari kugĩrĩra okorwo nĩ mũndũ nĩ oete no hatari kugĩrĩra nĩkĩo ndĩraiga mũndũ erwo ama okorwo nĩ Waihũra nĩ oete nĩ Waihũra woete why am I hiding ni ndĩraria ma okorwo Waihũra nĩ woete no harĩ maũndũ mangĩ na ndikahithe na wakire ke ngwĩre maũndũ nĩ merĩ nĩ wĩiyĩte kana ndũiyĩte ni na rĩu na mũici to mwaka anoko nĩ njiyĩte rĩ gũtirĩ mũici wĩtwaraga igoti-inĩ gwĩthitanga nĩguo nĩ Michael ũmũnyitaga akamũthitanga you see gũtirĩ mũici ũngiuma na kũu igoti-inĩ ndoka mũnjohe no nginya mũndũ ũcio anyitwo
athie ero nĩ mũici nikio ndaiga atiriri let us tutika confuse nigetha tutika confuse Wanjiku. If somebody is a thief and let us call all thieves and let us not like hudire githungu hanini sugar coat tutikahake sukari iguru oko mundu nĩ mũici ero waihura nĩ wĩyĩte na wĩyĩte metha ĩno okoro Alice nĩ wĩyĩte na wĩyĩte kina kana atia mheshimiwa kana oko mheshimiwa nĩ wĩyĩte na wĩyĩte kina na andũ acio othe wabagiriwe na maheo opportunity ndikae gũka tondũ nĩ hĩndĩ ya kũrũgama njĩre mheshimiwa nĩ yĩte reke ndĩmwĩre mheshimiwa wĩyĩte no kaiya thimũ yakwa wanyita mundu wita waihura mheshimiwa nĩ wĩyĩte na nĩ wĩyĩte thimũ yakwa na nĩ ũraire nĩkĩ tondũ ndĩna noma nĩ ũraire nĩ ũranyita andũ othe mũici we aici mehere kiugo gĩaku message yake mũrĩ nĩ atĩrĩrĩ aici othe matigathurwo naguo mũingĩ ũyũ wĩtuaga mwega ndũkarie mbia cia ici marĩa mbia ciao njenga mamete maharambe maya mamarokagĩre mucoke muge one muici ati mugetagwo mukaiga ati mwaria ciake mucoke mukaga kumuthura tondu ucio ni hinga ati njogu ndigathikwo na miguo no imathi kana muoye mucoke agithimo mwira na ni thengi muno muici heni na mumwire ndakuika muno muici you see because let me tell you ona Wanjikuthikiriria rimwe ni ithu ngoma rimwe cithukaga citurikaga ni guthinjirwo. If somebody is a thief na nĩ aroire kindu giaku state it wona ukamwire we muici ni roire kina na Wanjiku ni oi ti hindi ati Wanjiku akwiro no na nikio ndaiga kuona gwetua ni gwikithia Wanjiku ni gutire mundu atoe muici wothe na nikio ndaiga atiriri na ni ndigaoke kuigirira mundu gwitwo muheshimiwa itare na uma ni oyete kindu no korwo maiko mundu wothe wiyete ona gicagini no ura borithi maigaga kwa sababu kuna mkutano ya security leo na tondu mutire hota no igue waihura ndaroka kuraga utuko nduri hota kuga wega ni waihura ni we muraganire mukero mwandike kanyamu muthie mu drop hara ndu kumenya no wandikire kina tondu ona itura ni moe muici wao no ni moe no ndacoka ndarora hari wakio na tukeragiria cia aici aya hari nake Wanjiku acio ni warenda turia kururie kugite aya maraiya aya makaiya nyingire acio ni Wanjiku arenda gwikia haria uhoro ucio mutongoria wake uhoro ucio ni uhoro wa kumakania na njugi ati muici to urio twaritwo igoti-ini na no tumenye muici na njira nyingi muno umuthi ungikorwo mucara waku no wa 500 ri magana 500 ma ciringi mweri ri tucoke tukuone ni uragitwarithia karumia thiri tukaja gukuria ati 500 ri ona ti maiganu ma kuria ri karumia thiri aruta kumbera cia kugura eko ni ciringi yanga okorwo ndi mucara wa abunge itu othe ri nitui mucara wao ni mbeca cigana tuikinya mucara wa president ni mbeca cigana tui mbeca cia deputy president cigana nitui cia ministers ni cigana koguo ungikorwo ati kuma riria wekire no haha niho chapter 6 yokire kuotwo down ni parliament wa president ni mbia cigana gwiciria ria akiugiria ni acidi imwe ri nitugiciugo gatata milioni 500 ya deputy o igwireirio ro hau akuhi nituge ni ta milioni acidite ciake aya ya CS CS ni tuge ta 800 ma 50 woka kwi MP ni ta magana iria metikagira kuga ni tuge ni magana 7 uguo ecia kururia akururia ga ugicemba ta magana 8 uguo no icio ciothe ri nditurihago igana ciringi kirigana ya 40 ku MCA okay ciacoka haha goka mbere koguo ri mamenya mbeca ni twamenya mbeca iria andu aya mena na thena umenye kindu kimwe njuga atiriri internet ndiriganagirwo ndungiuka 2013 no twire niiri utonga wakwa ri ni milioni 100 ucoke gwikinya 2017 ni ciakinya bilioni 1 ucoke tugikinya 2022 ri ni bilioni 20 no mwago tunie kuria ciumite na nikio harehirwo kinya watho witagwo uyu wa money laundering na gitu unexplained wealth ati to muhaka ati ukorwo ni utwaritwo igoti-ini no ungikorwo ngiota ku explain wealth ino yaku ri either ni proceeds cia crime kana ni money laundering kana ni mbeca cia terrorism na nikio ngeigua ruling ya Mobingo giaugire very clear icio tarahota ku explain ri ni cia wici
na tutire itumumu andu ni marona ungirora uguo ni ukurora andu aria ni ukumenya mundu aragithurirwo MCA agitwarithia muithikiri akinina mwaka umwe ri aratwarithia Prado ndu ni ukiria ciuria icio ni ikurio na riu wathi wetha no nyamu ino yothe ri mathira maya mothe mokire ni tondu wa bunge kurega mawatho maria magiriwe guthondekwo me chapter 6 ri makima water down chapter 6 iri oho iri oho tondu ni chapter igeragwo ya integrity no ni ndiri hinya tondu riu ugona watho uria wahitukirio ni bunge okuga kinya uthio convictwo ni niguo ikate uguo thaici nitakuga atirire wakiri andu othe mena macira thaici ri nginya andu matari na certificate cia cukuru ri ati ne batie kuririkana ati ndathomaga na wanja wa Karago class 8 ati mudaririkana njengari andu acio othe ndironia makiuga ati no marugame ati gutire watho magiritie ati ikorwo nduri muikie kamiti no we na macira maigana hindi gutuire ati uhoro wa maratathi i waganu o wothe uri ngitaririo ati undu ucio ndukugiritie gwitia gite kia muingi ni undu wa kumakania muno no mawatho maya mothe ni mathondekagirwo bunge na bunge ya no mara protect interest cia nita kuga ati ni tondu mwe wa kuga atiriri wiraga mwana waku thia gathome ugacoka woka watho wahitukirio 2012 uyu wa kuga ati andu othe me elected offices no moka makorwo mena degree ukidifao 2013 tondu wa MCAs ukidifao 2017 riu ri ndirokire ningi nirathire kinya ona igoti rikauga ati aca it's unfair tuthomithagia ciana cieke atia ungikorwo ni ugukorwo ni ugithie kwa ni mushara wa 700 na wagetigire form 4 kana no kire na ka diploma ri niki incentive niki ya mwana kwenda guthoma. Okay, thank you. Atere Elijah, yes, jenga guti itura ria nyuno twatariirio kugurugamaga he candidate umwe jenga twiragwo atumerire milioni 8 million gutagetekia bunge ungiagitumira 50 ungiagitumira 30 icio ingi cietagwo others icio makene change no nginyitithania aya atatu ri 80 plus 50 ishikana 130 plus 30 160 no wa 8 million wa ikiri ndiuragia tiriri kururia to ne njoe wena no njo no atumerire no twira watumerire kama na ngika igana takwira MC ona kote gutwira fiyo no atumerire kanyamuka kamurigo kiajiga nenda rutete posters na gikira ngari maguta na ngithie nitacigana uguo ona ngithie ni witagwo harambe cigana ona na handu ukirora nitabia cigana watumerite ndore murata wa inoro kuguo tacigana uguo ruiru kwa andu ingi ndwagete gutumira kabao kana makiria. Okay, haya eke tutumire yo for discussion sake sieta ikumi jenga o muingi uyu uri nyino ndi uthekerere murie mbia cia mundu milioni 8 nundu wa kumucenjaniria na giti mucoke mweterere service turakora jenga andu amararugama magavana andu aingi maigite mbeca keheri-ini na ririkana cire hingo cia nireheririo no utumire mbeca irio kwenda kwina mundu turaragia nake akanjira waigite milioni 500 gite kia governor urakorwo ngi senator araheaga uhoro akanjira ni meri ngatiria maka kuria ni ngongerera meri na gutumira no ena rimwe igite muhohio unginake anjirire MP aigite igana na aje ni kaundu kahuthu muno ndariki gutumira igana ri ngathi tu jethe giciamani thiini wa bunge uci wothe moka kuri nie no nginya matigage indo koguo ni ngecokeria koguo ni wega andu mamenye ati mwaria indo cia andu ti muruguo we nduri muriu ati kana mwari kana nyina ndugeterere service. Thank you. Ndetikania nawe ati gutiri mundu ungitumira milioni 80 kana milioni 300 aheane free ena ithabu ria uria mbia icio cigacoka
na no nginya mbeca icio cigacoka uthinga icoke ciothe na ti mucara na icoke na ingĩ toici no nginya icoke na ingĩ nyingĩ na ti mucara na nĩ wega kuga atĩ ngũnyitania na inyuĩ inyuothe atĩ ungumania na mũndũ ũrũgamĩte na wĩkĩte ungumania ndaĩrwo gũthurwo no kĩrĩa gĩkoragwo kuo kĩnene nĩ atĩ ũrĩa wĩiyĩte mũno mũingĩ nĩwe aragĩra raini na nĩ mbia ciao aiyĩte na nĩ ũndũ mũnene mũno tau last week ndauga atĩrĩrĩ andũ arĩa makoragwo maiyĩte mbeca cia mũingĩ nyingĩ mathĩ marũgamaga na andũ angĩ matarĩ maiya kĩndũ kĩa mũingĩ ona kĩmwe mũingĩ wathiĩ gũthurana ũthuraga ũrĩa wĩiyĩte magatiga ũrĩa ũtaiyĩte ona kĩndũ ona kĩmwe tarĩu kwĩna last week tũrathomire mohoro mararĩ kũndũ guothe atĩ mheshimiwa wa igũrũ nĩaranyitwo nĩ ungumania tũkaririkana andũ arĩa maigaga ngathĩti ta niĩ ndĩ mũigi ngathĩti mũno nĩarĩ anyitwo na scandal minister ya NYS na hĩndĩ ĩrĩa athire kũrũgama makĩrũgamana na Martha Karua ndĩ ndakiuga andũ erĩtwo nĩ iyĩte no mũthenya wa gĩthurano andũ a Kĩrĩnyaga county maugire tũrenda ũyũ ũrerwo na mirioni 800 ciũrĩte cia yuthi nginya yuthi arĩa maiyĩtwo o maugire kaba ũyũ rĩu ndũkĩairwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũramaka tĩ kũigua nĩ aranyitwo tondũ we no we wamũthurire na nĩ werĩtwo Kiambu county nĩ twakorwo na rũgano ta rũu gĩthurano gĩa 2017 niĩ tũkĩrũgama hĩndĩ mheshimiwa wĩtagwo mheshimiwa Kabogo tondũ niĩ ndeka campaign ndĩ mwena wake agĩthiĩ akĩra andũ mũthuri fulani agoka aiye mbia na athiĩ nacio tũikaikara mwaka ũmwe ũgĩthira na akĩmũhe karĩtwa akĩmwĩta wa Kaharĩ agoka agakaiya agathiĩ mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira arĩ kwa EACC na kesi ya gũka kũiya na gũtwara nja wa Kiambu o ũrĩa merĩtwo no ũngĩerire mũingĩ mekuga tũrenda ũrĩkũ ũcio tũngĩarĩ gũkũ ta Nairobi hĩndĩ ya Sonko hĩndĩ wona mũndũ mũtongoria aga campaign na mbeca ihana ta hingũrire bengi acita gũkũ rĩ no agĩrwo wĩyũrie kũrĩa irauma mbeca icio hĩndĩ wona mũtongoria kanitha-inĩ kwanyu Sunday kanitha ĩno mirioni 2 kana 3 Sunday ĩno mirioni ingĩ ona wiki ndĩ no arutaga mamirioni nĩ wega ũyũrie mbia icio ciumaga kũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩkorwo ũrĩhagwo mirioni ta for example nĩ mũhe mũhano na deputy president tondũ nĩ athiaga harambĩ nyingĩ nĩwe no aheo gĩkombe gĩa gũthiĩ maharambĩ na kũndũ kwĩna andũ ũngĩtara mbeca iria arutaga o handũ atigire nĩ wagĩrĩirwo wĩyũrie kana wathiĩte natharĩ kana ũkinyĩte kĩ no wagĩrĩirwo wĩyũrie mbeca icio ciumaga kũ tondũ gũtirĩ mũndũ rũme ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ nginya Bill Gates ũrĩa mũtongo ũngĩthiĩ akaunti-inĩ yake arutage mbia akĩheaga andũ na rĩngĩ iria cingiraga itiganaine na iria araruta mũndũ ũcio nĩ nginya mbeca ciake igacoka kana he handũ ciumaga ũndũ ũngĩ rĩu thĩinĩ wa makaunti maitũ hĩndĩ waigua mũndũ nĩ arũgama na mirioni 500 gĩtĩ kĩa gavana ũmenye rĩu mbia cianyu cia bara cia ndawa cia mathukuru na cia gwaka thoko ciothe no nginya akamba oe ambe acokie hathara yake kwĩ mũndũ ũkoragwo akombete rũni no nginya mũkarĩha ũguo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ thĩna ũyũ ndũkũninwo nĩ atongoria matingĩhota kũnina thĩna ũyũ thĩna ũyũ ũkũninwo nĩ mũingĩ ũcagũre atĩrĩrĩ tũkwenda gwathagwo nĩ mũici kana nĩ mũndũ ũrĩa mwega ũtũguo mheshimiwa auga muona nĩ ici rĩ makĩrekererio nawe ndũkanakĩre no ũthure mũici ona ndũkanarie ndũkanarie ta rĩu ndũrĩ waigua MCA ona ũmwe ũtwarĩtwo EACC titwaragwo EACC tondũ MCA matiya mbia cia mũingĩ tondũ tũticihutagia ũtirĩ kũndũ ithuĩ tũhutanagia na tũtirĩ andũ tũcamanagia na tũrĩ okuo no nĩ wega atongoria mamenye atĩrĩrĩ no ũtongorie na wĩikarĩre gĩtĩ-inĩ na wĩke maendeleo na ndũnaiya na tamu ĩthire ũrĩa mwega no ta rĩu rĩ ningĩ nĩ moga kaũndũ kega ka andũ gũcokio nĩ ndĩrarigwo mũno nĩ kesi cigana ũngĩona thĩinĩ wa Kenya mũndũ arũgame auge njĩtagwo Waihũra na hĩndĩ arũgama gĩtĩ kĩa MCA
utige jeci tuge kuihurite jeci andu ta 1000 mucamanio-ini makwire thiĩ wĩinũke thiĩ rĩu thiĩ wĩinũke metagĩrĩra ũmahe ndeto iria ciothe ũkũmahe ona wenda kwaria ithaa rĩmwe nĩ megũthikĩrĩria no kĩndũ gĩa kũrĩkania nĩ rĩrĩ ũratũtigĩra kĩ harambĩ-inĩ ũratũtigĩra kĩ ta rĩu mũndũ wothe ũrarũgama aretwo harambĩ cio makanitha-inĩ mothe andũ marahũranĩra macakaya-inĩ mohiki-inĩ na rĩu tũrathiĩ nginya mbembe shower thaa ici tũrathiĩ ciothe no nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ rĩu gũtirĩ handũ mũndũ atarathi tondũ ũrenda kura ya mũndũ wothe ũrenda kura ya mũndũ wothe no mũtongoria wa bũrũri nĩ ararĩ Rũirũ nĩ mũkugĩte nĩ wondi yakwa ararĩ na njuge nĩ thengio tondũ nĩ atuonaga na okage Rũirũ rĩngĩ na raia nĩ yakenire mũno mũno na ĩgĩtĩkania nake auga atĩ ndekwenda magathura mamũteithie gũtigathurwo aici nĩ ndamenya tondũ niĩ ndĩ mwena wa Jubilee na ndaugire ndi kuma Jubilee tondũ nĩyo ndathurirwo nayo tondũ gũkorwo ndĩ Jubilee ti kuga nĩyo ngarũgama nayo tondũ kĩu nĩ gĩthurano tofauti kĩngĩ kĩngĩ nĩ tofauti no nginya thikĩrĩrie ground ũrĩa ĩrauga no aramaanishaga atĩrĩrĩ kuma gĩtĩ kĩa president arĩa marũgama 2022 na mũndũ nĩ akuruhanagio na kũiya kwĩici wa mbia cia ndemu kwĩ ndemu ciakagwo igekĩrwo mbeca na ndemu ndĩnakwo na mbeca icio cirĩ oho na no marenda gũtongoria he mũtongoria tarĩ for example mũmbunge wa Mathira wĩrĩga gũthomwo habari-inĩ ena kesi ya bilioni 12 na njega nĩ wega ũkĩeraga athikĩrĩria bilioni nĩ ndũ tondũ nyonaga andũ ta mataranyita wega bilioni nĩ kuga atĩ bilioni nĩ kuga atĩ Michael Njenga arĩage ciringi 28 o muthenya ũmũthĩ woe 28 ũrĩa ciothe ithire na ndũgatigio na ciringi rũciũ ndũgatigie ũtigĩre nĩ ciathira rũciũ woe 28 ingĩ ũcio kiumia kĩgima mwaka ũcihũthĩre mĩaka 100 citarĩ ciathira ũrĩa ciringi 28 o muthenya mĩaka 100 nĩyo kabilioni kamwe na hĩndĩ ĩyo Rigathĩ arerwo bilioni rĩu icio 10 na cigana na igĩrĩ ũkona mũingĩ ta ndonire TV-inĩ ngĩigua ta ingĩita maithori erwo nĩ anyitwo rĩ harĩ na mũingĩ naguo warĩ bara gũciania andũ a Mathira amwe na mandĩkĩtwo atĩ haki yetu menda mũndũ wao arekererio mena bilioni 12 na we wĩ bara cia kaunti ndũrĩ nginya na ciringi 10 ndũrĩ na nĩ mbia cianyu aranyitĩrwo ũkauga mũndũ ũcio nĩ arahinyĩrĩrio mũno ũguo rĩ andũ nĩ matige kũhũthĩra ungumania gwetha sympathy kwĩyethera itĩ naguo mũingĩ uge kana nĩ ũrenda andũ mena ungumania kana ndũrenda tondũ ono magĩrwo kũnina tondũ nĩo mathuranaga ingĩangia hau Njenga ngĩongerera hau kũrũra ugarĩ mũngĩririkana biũ ũhoro ũyũ wa president akiuga mũtikareke ndigĩre thirikari yakwa aici niĩ no gũcokie thutha after the death ya President Kenyatta kũrĩ andũ marũgamire na Moi na makiuga Moi nĩ tosha arĩa angĩ makiuga Moi atĩ nĩ gatu karahĩtũka Njenga ndakwĩra atĩrĩrĩ tiga kũnyarira anyaririre indo cia Mount Kenya iria ndaugire kahũa macani pyrethrum KCC kinya KCC ĩkĩendio onahe ciana citũ iria ndarĩhĩire maithe maitũ iria rĩao collapse gũcoka mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe yathikĩrĩirie institutions iria ciarĩ showcase in the world cia Kenya cietagwo parastatals ciothe cikĩgwa ta dominions rĩu ndĩuga tiga bengi iria cia Gĩkũyũ aninire ũgĩthiĩ ũgĩkora kĩndũ gĩetagwo Kenya Post Office Post and Telecommunication the only thing ya survive grace by the grace of God nĩ kabranch karĩa kendeirio Safaricom ũthiĩ kũrĩ kĩndũ gĩetagwo Kenya Farmers Association ĩgĩcorrupts tũgĩthiĩ kwarĩ na ADC ya gũthomithia andũ ũhoro wa ũrĩmi na kũmahe marũni ma kũrĩma kũrĩ yetagwo AFC ĩgĩcorrupts Njenga na nyamũ ici kwarĩ yetagwo Post Bank Credit ĩyo kwanja yacorrupts nĩ tondũ ithurano cia 92 nĩguo Jirongo magĩraga mbeca na YK 92 yagĩraga mbeca wacha honyo Post Bank Credit ĩgĩcorrupts icio ciothe nĩ mbeca cia mũingĩ yathi gwa collapse kinya institution gũtirĩ kũndũ reri ĩrĩ yagwa in the world reri ĩthiĩ ĩkĩimprove tũkĩground reri itũ mbeca ici nĩ kĩciathiaga kũ
mbeca icio ũngĩthikĩrĩria wega nĩ weragwo atĩrĩrĩ, every chairman wa parasite icio nĩ atwaraga kĩndũ Kabarnet Gardens kana Kabarak. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rĩ, ũkinya handũ ũkerwo rĩu hau nĩho ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩho tondũ institution ĩmwe ĩtagwo Moi University. Ũrakĩkire atĩ Moi University njengarĩ atĩ ĩgũcokio biacara-inĩ nĩ ũndũ wa apples. Rĩu rĩ, kandi ũnaigua project ya matunda nĩyo ĩgũcokeria university ĩyo riri. Ndĩrakwĩra university ĩyo rĩ was one of the best universities in recent times. Mathire makĩritũrũra professor makĩritũrũra professor wetagwo Ũyiru, makiuga aca makwenda mũndũ wao, magĩkĩra mũndũ wao. 5 years down the line, it's on its knees, literally speaking on its knees. University iratuĩka nĩ kũhingwo. Ndĩna mũrata wakwa, my classmate nĩ professor kuo, aranjĩrire wakiri kengwĩre gũkũ twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mbeca citũ citũraga ciothe. Vice chancellor atũraga nĩ atwaraga kĩgĩna kwa mũndũ ũĩkaine gĩthiĩ gĩgatutwo harambĩ kanitha o Friday, akarũma kuma cukuru gĩkanengerwo mũndũ agathiĩ gũkenia andũ kũndũ kũngĩ, nĩ aka kanitha, nĩ ahe ngurubu ya atumia, nĩ ahe ngurubu ya anake. Ndacoka rä akiuga atĩrĩrĩ, kwĩna arutwo kana me mũciĩ ndiũĩ kana nĩ mairũkĩte, no mũthĩ ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ biũ, mũndũ mũĩ anakorwo part ya process ĩrĩa ya collapse institutions icio rĩ, mũndũ ũĩ tarĩ ũguo nĩ ũgũthiĩ kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Nakuru County, ũthiĩ ũkore mũndũ haha atĩ nĩ erwo atĩ nĩ arĩire mũtitũ wa Kĩambu, acoke akorwo nĩ arenda gũthurwo. Arĩ mũtitũ wa Kĩambu acoke athiĩre andũ mamũthure. Ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, andũ a kũndũ gwĩtagwo Bahati kana biũ rĩ, nĩ mwakĩona hau mũtitũ rĩu ona gũkũ kwa Nyumbura, mũcoke mũtumia ũngĩ erutĩre hau ũgĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ reke tũmũinũkie. Mũtumia etagwo Irene Njoki anjĩtie gacukuru gake hau ũguo gathomithagia ciana ũhoro wa electricity, ũhoro wa kũruga makeki, ũhoro wa welding, kũmahe skills na icio ndarahũthĩra CDF arauta ciake. Mũcoke biũ andũ acubukia meciria tũthure mũici ũyũ, tũrege gũthura mũndũ ũrĩa already nĩ athomithĩtie ciana 220 constituency-inĩ ĩyo. Ĩndĩ uga atĩrĩrĩ, andũ aitũ mokire meciria atĩrĩrĩ biũ, ũngĩkorwo rĩmwe no wagũithia kambuni ĩno rĩ, kana accountant yandĩke accountant gwakwa anjie rĩu njoke ndĩmũpromote atuĩke financial controller. Rĩu ndũ akiuga harĩ haũndũ twarĩ gũkĩgũrũka hau, tondũ ũngĩ-explain atĩa ũngĩiya kĩndũ kambuni-inĩ mũndũ kũbutwo abutagwo wĩra, ti kuongererwo madaraka. Na andũ aitũ hau nĩho ndenda tũrore, mwenda tũcoke harĩa twarĩ, atĩ thirikari ya Kenyatta yatigire twĩ at 5% growth, tũgĩcoka tu -4 kĩba kĩagĩũka, kĩba kĩrĩa mĩthondeka yagĩra kinya 0.7, woke yambatĩte mabarabara makwo, thitima ciekĩrwo. Rĩu mũrenda ningĩ rĩ tũcoke harĩa twarĩ, barabara ĩno ya kuma haha gũthiĩ Naikuru rĩ, rĩrĩa barabara yarĩ njega twathiaga mathaa merĩ, ĩgĩũka hĩndĩ ĩno ya Moi yothe rĩ twathiaga mathaa matatũ, tondũ kuma Naivasha kinya Naikuru rĩ yarĩ mũgũnda. Rĩu ningĩ rĩ tũrenda twĩkĩre o mũndũ ũngĩ gũtũcokia o njĩra ĩyo, tondũ reke ngwĩre o tũgĩtaga na hasũra, na no ngwenda kwaria kaũndũ kangĩ ka hasũra ndĩmũrie niĩ mũnjĩre, tondũ ka hasũra niĩ na mũirĩtu wakwa ndĩmwendetie gwĩ courage, koguo ndirĩ ũru nao, nĩ athoni yakwa nĩmandacĩirie andũ agĩtwĩtire tũkĩrĩ nĩ mũgũka nĩ ngũmwĩka ũthoni ndũkorwo wa mũthenya ũmwe. No niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũnjĩre na haha nĩ ngwaria mũthikĩrĩrie, mũnjĩre kana mũrĩ muona ikanga gũkũ Mũkalenjin kana nĩ mũrĩ muona ndereba wa matatũ Mũkalenjin, mũnjĩre kana nĩ mũrĩ muona cucaina Mũkalenjin, mũnjĩre kana nĩ muona Mũkalenjin ũrendia mari gũkũ barabara-inĩ gũkũ Nairobi ĩno tũkĩrĩ. Tondũ ũcio akĩrĩ ũhoro wa makĩrĩ ndũnjĩre we wonete aigana.
Eru ene o marakiheo mahasura mayari. Gayo matari na population na irohire. No reke tuikirie tukunjira hau tombe tuikirie. Tabarira ya Kimuri ugiwa maundu ma kundu kuma kundu kungi tiga guku thiini wa Kimuri University. Tuikirie soke kaida atari kunene. Na guikarania na ithuĩ ndrona mwandĩkĩte mũno gũkũ mũndũ wĩtwo Rosa Abi koga what is the difference between UDA and Jubilee, all cut from the same cloth, a political party that associate with people who have been touched by corruption is a corrupt party. Asante sana ngona mũndũ wĩtwo Mwalimu Karano kuma kũrĩa Pipeline ukagoya mitambo-inĩ mũno ngũkorwo ngĩthoma SMS yanyu kaida tarĩ kũnene mheshimiwa no iguoria twero ati ado matucoketie muno kwanja guku bũrũri-inĩ ũyũ witũ matucoketie kũrĩa maugaga tuhe baranaba mutai Jesu ithuĩ tuhe baranaba ucio mũici ucio mungumania ucio wĩnyĩte ucio no tũkwenda ucio no mwaga na irio ũyũ ũngĩ ũroka na manifesto ng'emu mũno rĩ makauga tutiraria manifesto ketwambe tutinwo kinini ũyũ turerwo no maracenjia reke njuge ũrĩa kwarĩ 2013 tiguo kwarĩ 2017 na ngwĩciria tiguo gũkorwo 2022 andũ no marathiĩ tondũ reke njuge atĩrĩrĩ okorwo ciana nĩ irendwo ithome rĩ mũndũ nĩoĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake mũno na mũndũ ũrĩa angĩhota kũnyita okorwo nĩ mũheshimiwa amũthomithĩrie ciana nĩ maroragwo ũguo nĩkĩo wonaga he amwe makuaga nangĩ it goes let me tell you hĩndĩ ya siasa tondũ rĩu nĩ twaingĩra mũcimu ũcio ndĩronire kanyamũ kangĩ karathiũrũrũkaga TikTok-inĩ mũtumia ũngĩ akiuga ũkai tũmwetereire mũno tũkũmũmuramura mũrĩ othe nĩ mũkuona tũkũmwaũra nĩ hĩndĩ itũ ya kũmwaũra but it is okay but nĩ ngwĩra andũ please reke tũthure andũ matarĩ a maheni reke ngwĩre Michael na mũndũ ũgwĩtwo Ihũra na wakiri na mũheshimiwa there's nothing wrong na nĩ tũiga haha atĩ kuga ndwathire cukuru na niĩ baba witũ ndarĩ na mbeca cia gũthomithia na niĩ ndiathomire no ũguo tikuga Ngai ndathimire na ngĩtuĩka nĩ kwa ndirĩ maratathi there's nothing wrong kwĩra andũ niĩ ndirĩ maratathi andũ matirĩroga gũthura ona niĩ ndirĩ maratathi no Ngai ona nĩ andathimĩte tondũ Ngai ndarathimĩte tu oguo ona nĩ tuonete andũ manyitire makoo mandĩkĩtwo nĩ andũ manyitire ndi twanona ũkona mũndũ wambĩrĩirie kambuni yake ĩkĩneneha na rĩu akĩandĩka nĩ ũndũ wa products ciake akĩandĩka engineer ũrĩa wa A nigetha kambuni yake thiĩ na mbere twanona no he bata nĩ kwaria ma njĩraga andũ ũka waria ma ndũgathi kũgũra ndigiri Jomo Kenyatta no ũrĩ nyitwo ũthiĩte kũgũra ndigiri Jomo Kenyatta na ũraiga wĩ mũndũ wa integrity na ngagĩ na kĩ andũ nĩ matige maheni thiĩ kwĩra iyo mene mũnyendete ũguo hiana ũguo hiana na nĩ mũĩ ndiathomire no mũndũ twacoke ngumba no nĩ gĩatũma andũ manacoka ngumbarũ na twanona leadership even haha mbere-inĩ tareke twoe gũkũ gwitũ mũndũ wetagwo Njenga wa Karume we ũĩ nĩ atũtwarithirie actually ũcio no waragia rũrĩrĩ rũkaigua etanaga andũ magetĩka ũngĩũria arĩ na ndigiri cigana gũtiarĩ ndarĩ ona ĩmwe tũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ he mũthuri nginya ũmũthĩ wĩrĩtwo nene mũno wĩtagwo Njogoo Kĩmakia no watigire nĩ rate no watigire I invest very heavily Thika na njiguaga ũnini-inĩ wake endagia makara so ũtikuga atĩ tondũ na ndigiri ndũngĩhota kũ represent andũ mahĩtia nĩ maheni ũgathiĩ ũgakuku maratathi amwe no meĩtaga angĩ nĩ ahonoku angĩ mareĩta angĩ kĩ ũkagũra maratathi ũgacoka ũkarũgama andũ nĩ matige gũthaka na psychology cia andũ arĩa angĩ andũ ndĩiga atĩrĩrĩ na wakiri nĩguo ndĩraiga haha niĩ tũgĩtigana gwa mũndũ mheshimiwa ngiuma rĩ tondũ ndinaima tene ndĩraimire mweri mũthiru Jubilee mwaikara mũno mũtarĩ mwanjĩtana to ũru mũndũ ndethinĩkagĩria kwendwo itanaima kũu niĩ ndatigire nyũmba hiana atĩrĩrĩ our president was the party leader and our deputy president was the deputy party leader na niĩ ngwenda kwaria ndĩ neutral na ndikwenda kũhiana niĩ kwaria harĩa ndaimire atĩrĩrĩ wakiri at what point did the deputy president become bad if he was not bad in 2013
if he was not bad at 2017, at what point did he become bad? Tondu riri mundu gwitwo Njoroge witu tugithi kuria kundu gwitagwo me I am using na icio ni clips ingehota kuma in 2013 twathire Afraha Stadium how niho URP na TNA ciacenjanirie ngubia and that is where we merged and it was a big celebration ona tu makiano into gwitiririo magutari mari hamwe maturirie ndu handu hamwe na nikyo ndenda kuga atiriri tukiugaga uru wa andu na tugikondemaga andu aria moete indo ciene kwerwo kindu nikioywo gikero in totality na nkukwira hindi iria tukahota kurwa na ungumania ni hindi iria Njoroge akaiya eroneia na arisia eroneia nawe waiya mundu gwitwo Michael Nwaiya na wakiri aiya neia gutikaneko selective aye ahituke ni mwega nie njie njikio thiini wewe ye utigwo nie ndirenda muthenya uria gukerwo na nikyo ndaiga mundu wothe muici eto muici na gutigakorwo selective mbeca ici ciora Njoroge icio ni cikwagiriro kura ncio ndiagire kuga atiri kemsa mbeca ciorari ni ciorire you know and even the president owned up akiuga atiriri guku gwa kuona rimwe mbeca ni ciuraga nyingi muno ndaiga atiriri all the institution iria ci in place cia kuingata andu a ungumania tutige kuhaka cukari waihura ko we muici kana ni uroire mbeca cia andu muthenya mareyandikithio uraia hakwenda tu atiriri mundu gwitwo Michael abotige wakiri ndikie ni uguka rita riaku ni nyendaga na ndaiga atiri ni ndiraiga mwena uria ndireke ndikie ingithie njoe mbeca cianyu muri othe unjuria atiri ndaire ki wajita muici niki nguthie ndogote mbeca iria ciothe Njoroge kabuku gaku kandikitwo ni waire mbeca ciakwa na ni ndaire ciakwa na ngwire atiriri waihura o niwe wanyita oko ni guku gwitagwo thirikari ni kindu giothe kiorire mundu gwitwo Njengari ukiro fiu ni ngania woire ri don't lie come on the television say it is so and so kiuria kiria ndoria wakina nikyo kirahea gukiuria ni undu wa riri ndari ho ni hau niho haria ndatigire Jubilee ri ni ndatigire to one full house ona tigo guo tukirikia 2013 tukirikia 2017 tugithie githurano kingi twacokirio ni maraga no aririkana ni twacokirio after maraga ri okoro niho ona deputy ire ri nyine ngugo muthi mundu gwitwo Njoroge oko hau niho deputy ire after githurano kia maraga ri onake ni ukero ni ire nigetha wajiko reke ngure niki giratuma even right now you see the people who are following the deputy president and they are there and they are many then tell them they hear don't beat around the bush listen to what I'm saying Njoroge tell him on his face gwire mundu gwitwo Michael etiwe munene wake makiauda ndirenda gukwirwo niwe mwene kiama kia UDA naona polls ciekwo ici ciekagwo ri nikionekana kiama giake nikingirite muno kirima-ini that's a fact nigetha andu a maigueri mundu gwitwo Waihura ri na nie ndinoka hakwariria DP ndirigire atiri reke kugiagia andu marakorwo me neutral marenda kwaria ma ni ona ni no nyende kurugama handu njirwo atiriri deputy president ri aire kina nigetha nani ngimurora maitho-ini ndimwira ona ni uraire kina ona ni wiyete kina no reke gikwire mundu gwitwo Waihura ni ndikwenda gukorwo andu aria marugamagirira maheni ni undu wa riri kana kugirirwo tondu ni ona ni ungijugirira mundu gwitwo Njengari let me finish ona ni ungijugirira ri ndigukoma no unginugamira undu urugame na unjire ndirire kindu giki no rehe evidence ne turakuiguira no tareke mwichimo ekitranoka hariwe ngatukuria ngucia we ni ria giathi ni ndiaga muno yes Njenga wera gwatiriri hindi ya kuria giathi yes angikorwo wina kaugi yes yes Thini waku wethuthurie yes kona mundu akirete giathi kiareho tondu maita makiarehagwo ni atumia ngiru na gichage kiigana gogu ni twakundaga muno twikinyeire waririkana kaundu urekire mwene ri ugacoka Njengara thutha ndagiria kuria atiriri Alice what about conscious whether miri yaku ndingikwira ye korwo
angikorwo twari horo ito waite itene ithano kuba MCA kia kururia ni ithano thĩinĩ wa county na rĩu gĩkĩa bũrũri rekere kwĩyũria atĩrĩrĩ ta ruraya rĩ njengari he kanda yarĩ secretary itonaga yetagwo Guardian Blanket omũririkane ngalo yake rĩ igĩtuĩkanga visa rĩ ibatie ngakuanga 2 weeks no ririkana karugano kau no nĩ by influence yake ta secretary thĩinĩ wa thirikari rĩ ya Ngeretha rĩ agĩteithĩrĩria handũ ha visa ũrĩa ikaraga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩnyihanyihe ndeto icio ciumĩra rĩ mũndũ ũcio nĩwe ratigire Alice ndageria kuyuria atĩrĩrĩ we mwene ndũngĩita ucuke ta rĩu thitango icio ciothe iragwetwo haha waganu wothe wanekwo ngeuria atĩrĩrĩ no nginya ugĩrĩrio no nginya wĩru no we mwene ogete ona kone kĩa mũnandarĩ no igue ndũiganĩte mboga uge niĩ kũringana na rũrua rũrĩa ndĩhakĩte ndingĩthiĩ mbere-inĩ ya andũ nĩ ha ciaca citũ igakinya hau igakinya rĩrĩa Wanjikũ nĩ kĩndũ igatĩrĩrĩ ũma ũwĩtwo ũma. Let us feed them with the correct information. Nigetha ki wona wakinya kura makongeni ngithi kuhoya kura ri kana wathie haha kugu kwa mundu gwito muheshimiwa Ruiru haha stage haha kuraceretwo muthenya ungiri wona wakinya hau ri tunduraia ni well fed with true information wanyitwa ndiga true oma wona wakinya hau magukwaria o hau gacagacaini ona ndumenyaga ni mundu warahogora ni Ngai ukamwira ati na we muici na we muici na we muici tondu ni wiyete kina. Because do you know why? Because you have fed them with correct information. Do you know why they are not told? No, ni kage gituma matikero mundu gwitwa Waihura na mundu gwitwa Michael. It's because you have not said it categorically, openly, without beating around the bush. No fatia. Atere kwa giro kugatere. Abotige wakiri. Nawe tondu riri. Yes. Haha ri uyu uga ni ngegwire okorwo ndi horo wa ugumithania horo wa deputy ri. Tutige kwaria maundu maingi. Kiambu ino muri account yanyu ri watu ikire Waititu ni ya mbeca akirogama akiuga Waititu ndaiyite mbeca ni kuigirirwa raigirwo kiganga-ini akirogama akiuga Waititu ndaiyite mbeca Waititu ndastwaro igoti-ini tondu wa mbeca ithiyite o deputy uyu ni akuga atiriri hindi ya saga ya NYS ri watu wa iguru ni ya milioni iria akigire na mutumia wetagwo ati uria etagwo ati wakuaga mbeca na makonia ndatago kabura akauga kabura ri ati mutumia wa saruni ri angioka atia akuwe mbeca athondeke makambuni maigana akuwe mbeca na kiria na makonia na makonia wa iguru ri no muhaka ajibike atige kizungu mingi na atige ki katuoka no igua riu ndera kwa wa contradictions na mundu ungikorwo ni ugusupport muici uyu haya ugioka damu yetagwo Kebwarera na Arol dam wituika billion 21 ni ciora cirenja mai kundu kuria andu makuo ni mai kwaura billion 21 agiukirwo na kanua gake kinganga-ini na internet ndiriganagirwo akiuga aca no billion 7 ciurite na wero ni mundu yetagwo ni muheshimiwa wa Ruiru atiriri ate billion 1 ri ungiria ngiri 28 ri ukuria akaigana rimwe ici ni billion 7 na atwira atiriri it is only 7 billion ciurite seriously speaking murenda gutwira atiriri aca ucoke ukaigua atiriri parastato yeto KPLC ri itete billion cigana parastato yetagwo Kenya Pipeline itete billion cigana parastato yetagwo rural electrification itete billion cigana fiyo mugacoka mugatwira atiriri ati fiyo mutirona murenda ati mundu kija atwarwo igoti-ini kana andikirwo ha ukiria aria matwaritwo igoti-ini na kama support togo ni wone mbunge wa Mathira igoti-ini thiguo akerwa ara persecute tondu euda no ri orauga uguo no ni deputy president no orauga uguo ni uri mbona gicoka mutwire atiriri ngai andu ari othe mena ungumithania kinya wa rukeri makiri uda me udothe na mayerwo ni ma umatare ari othe matwaritwo igoti-ini ni tondu wa ungumithania meuda no the ni agite kuma support atiriri ati marapa sekta wakiriri ni refuge riu ndukire ugikorwo wa ikuite tuindo twa ungumithania ri no menye ndakwira atiriri igoti ni rituite umuthi ati indo ciothe proceeds of crime no mwaka cirumirirwo na he agency yetagwo asset recovery agency watwara ungumithania ri mambaga magekera caveat indo ciaku ciothe ndugekete
bengi yaku rĩ cikaburizo indo icio rĩ mũndũ ũrĩa ũkahota gũcirekereria no mũndũ wĩna ũngumithania nikio mathiete kampu-inĩ ĩrĩa marauga atĩrĩrĩ kampu ĩno nĩyo tukate ũmũthĩ rĩ nĩ njũrĩte andũ ngoria atĩrĩrĩ tondũ twaigua story nyingĩ cia ũhoro wa Jubilee yagwĩkire atĩ Jubilee mũnene wa bũrũri rĩ amwĩkire atĩa nĩguo muge atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ mwanjia kũmũthũra tondũ barabara nĩ irakwo thitima nĩ ciĩkĩrĩtwo no mũgoka mũkocoka mũkoga atĩrĩ atĩ mahĩtanĩirie ha no ũyũ tũthiaga ũkagũra mũtumia ũkaracia ũkamũtwara kanitha ũkaheo certificate ũkamĩkĩra haha mũhuko no ũngĩkorwo o mũthenya ngĩthiĩ wĩra-inĩ ndĩrathiĩ ndĩ na thongoria haha tondũ mũtumia nĩ agũthire na thaburia rũcinĩ rĩ kana ndirĩ na magego nĩ ahũrire rĩnyuĩ mũgũcoka mũkĩmũnjũrie twahĩtanĩirie kũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũhoro wa mũciĩ wa mũndũ tiga mũthuri na mũtumia rĩu harĩa rĩ nĩ tũtige gwĩtua hinga gũtirĩ mũndũ ũtoĩ arĩa maiyĩte mbeca nĩa na amwe nĩraiguire makiuga nĩ mũici witũ na rĩu ndauga atĩrĩrĩ waruta igoti tondũ wagũra karia nĩ warĩha igoti wagũra cukari nĩ wagũra wanyua gacohi gaku nĩ warĩha igoti rĩu rĩothe rĩarĩho haha rĩ handũ harĩ ũkĩrĩ gwakĩre barabara rĩ gĩgwakĩre mathibitarĩ rĩ igoti rĩu rĩothe rĩ nuthu yayo 1/3 ya igoti rĩu rĩgathiĩ mĩhuko ya andũ aya magacoka magakũrehera tũmaitĩki ũgacoka ũkahũra rũhĩ twarie ũhoro wa matarũrĩrĩ rwa gĩkũyũ ũngĩkorwo nĩ mũkwenda institutions citũ cigakorapti ũrĩa cia koraptire hĩndĩ ya Moi-rĩ na dalili haha no ĩyo ya gũkũmwĩra atĩrĩrĩ mũkiuga mũndũ uga atĩrĩrĩ ndakwandimiti Weston nĩ yarĩa yakĩrĩa ũrĩa wamĩoyete nĩ kuoyekirie atĩ agĩcoka agĩka atĩ ndanatwarwo igoti-inĩ nĩ tondũ wa mũtitũ wa Ngong'o rĩu nĩkĩ mũragĩtinda gũgĩtwĩra atĩ maũndũ atĩ no mũhaka tweherie brinkers nĩmo metagwo matamu tũrore bũrũri ũyũ witũ tondũ bũrũri ũyũ witũ kengwĩre 1978 twarĩ ata projection ya gũthiĩ you are at take off twarĩ ũndũ ũmwe na Singapore, Indonesia, Malaysia na Taiwan na South Korea twarĩ at par aya angĩ magĩthiĩ ũguo rĩ tondũ marĩ na ithuĩ twathirio rĩu ningĩ nĩ tũkĩrĩte the last 10 years rĩ nĩ tũronekana ta twĩ at take off again tũcoke ningĩ tweterere ciana citũ cigĩikara ũrĩa inyuĩ twaikarire in the 80s na 90s stagnation ya economy ya bũrũri ũyũ tukirikia bwana kũrũria ma ĩgagĩtwo ma harĩa mũndũ ũraroroka ũkona kĩama kĩa UDA harĩa kĩrĩ nĩkĩũkĩrĩirie mũno na mũno thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ nĩkĩũkĩrĩirie na nĩtũkũrĩtie ground gwakwĩra uga atĩa tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrĩkagia na nĩwona andũ marauga thikĩrĩirie ground macũngĩrĩro ũkona ground kũrĩa yamũtwara na igũrũ arathikĩrĩirie ground ĩramwĩra athiĩ UDA ground gwakwĩra uga atĩa ground Ruiru na Kiambu maita merĩ of course twambe tũkĩtĩkanĩria atĩ thaa ici nĩtũmenyete atĩ athuri arĩa maragoma president nĩ athuri erĩ tu Raila Odinga na William Ruto ũguo kwĩna andũ a William Ruto na kwĩna andũ a Raila Odinga gũkũ thaa ici andũ a William Ruto nĩo aingĩ gũkĩra a Raila Odinga ũcio nĩguo mathĩna wa ground nake Raila Odinga nĩ ambatĩte mũno gũkĩra harĩa ararĩ tene tondũ ngwĩciria mĩeri ĩngĩ tũrokaga o gũkũ kwa Inoro ũngĩokire ũgwete Raila nĩ ũrarĩ ũndũ mũritũ mũno rĩu aroka nginya mĩcemanio na akorwo nĩ araria nginya na Raila na makaranĩria no tene areragwo atĩ kwendia Raila nĩ ta kwendia ngũrwe Saudi Arabia nĩguo andũ maraugaga ũmũthĩ ũyũ nĩ maramweterera maigua nĩ aroka makamweterera magoka makaria ũguo harĩa ararĩ tiho arĩ mũndũ ũrĩa ũkatua president no Wanjikũ no gathura no kamenya no akenda gũthura na ndakĩigua muga maũndũ maingĩ ta ndaigua mwagu ũhoro wa ungumania nĩguo ngwendaga kũgwetaga point njuge atĩ gũtirĩ mũndũ kuma mũmbunge nginya ma director ma makambuni ma parastatal nginya president nginya gĩtĩ o kĩrĩa kũrĩ
gutiri mundu no mweka corruption we mwenyewe na ritwa riake gutiri mundu uthia kwa ya bia agekira account yandikitwo Elijah Njoroge mahuthagira andu uguo kiuria gya kuria ng'ania ajire ki na niki ataiyite uri wa munyita uri wa muona ni wagirwo kuona ugi muiganu wa kumenya ate bilioni na milioni ciagwo through proxies na kumenya mundu uyite no taiyite roraga menawo o nduri hindi unginjira ta ungiuga ati andu aria makuhiriirie Raila Odinga muthenya wa umuthi utari andu ta 10 aria me muthiurukiirie tuge niwe watuika president rucio magathana menake andu acio ni wairwo urore kana andu acio ni aungumania to nio magatuika ma minister nio magakorwo makiuga bururi uyu wathura waihura president ndugatue ati ni waihura mutheri ni waihura na andu ake aria othe menao nio magakorwo magiathana na ne hore ukiuria ya corruption kirokira riri na nikio mwena wa deputy president wonagwo ni mwena wa andu a corruption no getwo ni wa mikora uguthii urore andu aria othe menao gutiri mundu utakinyite bao-ini ni corruption baba twagweta bilioni 12 ucio ni supporter wake umwe uria matindaa nake o muthenya ucio ni 12 hey ndiracerete Kiambu county na ni ndiramuhura tondu tinie thuranaga ni andu magathurana Kiambu county akihe andu microphone marie mundu wa mbere anaire microphone musafara-ini wake ni baba ya uria waingatirwo na akiuga ni ararugama ki giti kia governor uguo ri we muikari wa Kiambu thikiririe uigwe ukimonera indi andu acio the aria maria ri akinengera mwana kiongi he mwana ke twa impeach ri bunge ya Kiambu witagwo Karongo Athang'wa minister wa youth and sports tukimu impeach na no undu wa mbeca uguo manairwo mai andu mai impeachetwo andu eri na nio mena deputy president yage kiingirai na uyu akigina magicoke iria ciiyitwo ri itiri iracoka itigacoka itiri iracoka metereire riu ingi moke mai ingi watara sudi no urathoma last week matathia ohora matathingano na nginya ciana cia form 4 ni ramakanugano ru ndero no nginya jikirie githinji tondu ngociria ena live agirirwo no gukorwo akioya no ni ndreciriria Monday no Jumatatu no gukari sokyo haha twariririe maya na mangi maingi ndero no nginya jamba ya ira tuingire kuria gwe githinji no kile twikire twacokia ka thank you muno wakiri Njenga Mwangi thank you muno mheshimiwa Aris o ria ratuna no athina mbere na guthikeria crowd na migwa no aritwira ningi tumana MCA Mũrũriki Elijah Njoroge kuma kuria biashara ward ni atongoria no turia twakiuga twakona o muthenya wa Monday kiumia giukite tuthathaure maundu maya ma no wagirire gukorwo agithurwo waini tukona professor Njoroge na Michael Jeganani ino wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko tiokia mwathani thaburi 32 kamari ka mugwanja wewe niwe kihitho giakwa ni ungitagira hindi ya mathina nigukuinira undu ni uhonoketie ona ukamenyerera wega tiokia mwathani thaburi 22 kamari ka mugwanja amen tukinyirie hau ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware mwe kwa mwinginye kuria studio A kuria nake Njoroge wa githinji standby gututwara matura-ini Njoroge niwe wikuo na ndakena muno ndathikiria ndagwa mutinarikia ni mugathi na mbere kiumia giukite asante sana asante